Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Neotikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo shiro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na Wakarindi thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Wakarindi wa Ndeithi na Simon Kamonde tugithiririka. Mungu nguvu yetu, tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima. Tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Rathiranga na ihenya atia ruru bado Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuiona kitu, ukaja ishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa dhambi iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. rudia rudia kama vile Rwetago hebu nieleze tena kwa sauti ya kipole. Rudia rudia kama vile kwa mtoto ili nikuelewe tena zaidi. Nikithagia thiririka nikiambiriria githagia kumatha githagia guthukuma githagia gutukura wera haria hothe uri. How are you? Good morning to you. We mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Na tondu ni twakura tukwamba kuina rwi haha na ru tukaina muthikiriria tukwamba kurugama na tukurugama turi ithuothe. Kindu reka wambe utige no gutiga tondu muthi ni Augusta ya tariki 25 na njira ya mwanya. Reke turirikane Gen Zs othe aria mahurukire hindi ya mirurungano ya tariki 25 mwaka wa 2024. Turirikane aria matigirwo, turirikane families ciao na turirikane Gen Zs in general. Githaa giki kia mbere giathiririka ni tuko tukinengera tukimeraga we don't forget their sacrifices na tumere kuuma thire maroma makwega kuraga families ciao na cio Ngai amahe thayo. Ino ni national anthem na tukumeina na ruthiomi rwa Gikuyu. Mundu ngirugama ni arugame. This is in respect to all Gen Zs who lost their lives on 25th of June 2024. Better to nage no.
Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda. Na tujenge taifa letu. Ndio wajibu wetu. Kenya istahili heshima. Tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani. Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki. Thaa inya muthikiriria ihandite wega na ndagika 33 ithaa giki kia mbere giathiririka umuthi August 25th ari second anniversary ya Gen Z's nyondo waria mahurukire kuri tariki 25 mwaka wa 2024 tukwamba kuririkana aingĩ muno matiganĩte matongoretio ni Rex Masai, Go On our hero, Ivan Sakarofi, Kennedy Onyango, Charles Owino, Eric Motisia, Anthony Kemeo, Kevin Mwawasi, Ibrahim Kamau, Austin Makoha, Francis Asawe, Bisley Koge, Shakila Obienge, Dennis Otieno, Joa Shombati, Fantelo Nakara, Credo Oyari, Anesta Kanyi, David Shege, Kevin Madaga, Kennedy Wakine, Mudwetagwa Michael Kehoga, Emmanuel Tata, Ibrahim Wajiko, Ryan Mwenda, kana Mwendwa, Mwetagwa Mike Brian Kasaine, Duncan Onsongo, Anthony Kariuki, Peter Jenga, Brian Kemutai, na mudogo eto Bridget Joki, Peter Mogo, na Paul Boro, Jeremiah Oscar, Paul Makori, Edwin Daberi, Victor Otieno, Dennis Jogona, Braton M. Omae, Brian Kimathi, Brian Maina, Kevin Madaga, Emmanuel Gitz Tata, Erikson Motesia, Caroline Shiramba, David Shaban Baraza, Evans Kerato, Eric Shieni, Denzel Omodi, na Modogyo Weto, Dennis Odur. May their lives, may their souls rest in peace. Shirima Gen Z's ito matigeta families, makatiga brothers, makatiga sisters, makatiga ashiari ereke tuge maroma makweka kuraga team therereka. We will forever remember you, we treasure you. Your death was not in vain. Maroma makweka kuraga. Ni fahari yetu, undugu ndio nguvu, chuki na ukabila hatutaki hata kamwe. Lazima tuungane, tuijenge nchi yetu, pasiwe hata moja anayetenganisha. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.
kwa uchungu na mateso, kwa vilio na huzuni, tulinyakuliwa uhuru na mashujaa wa zamani. Hawakushtushwa na risasi au kufungwa gerezani. Nia yao ukombozi, kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. Wajibu wetu ni kuishi kwa upendo, kutoka ziwa mpaka pwani, kaskazini na kusini. Thank you so much, Eric Wainaina. Daima mimi ni Mkenya, eh? And once more, rest in peace, our heroes. Rest in peace, our heroes. Eh? Najitolea daima Kenya, hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo. That's June 25th. Muthenya ucio ugutura meciria-ini ma aige, na nĩ ũkwandĩkwo nginya thĩinĩ wa history books cia bũrũri wa Kenya. Twatara mũndũ ũngĩ na ũngĩ, andũ 65 nacio nĩ arĩa me documented. Andũ arĩa Documented. uguo tio tu. Ndiũĩ, ndirĩ na ũira, no acio nĩ arĩa me thĩinĩ wa records. Okay? Acio 65. Ũmũthĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩmaririkanaga nĩ aingĩ mũno. Ta rĩu hena andũ marauga they are Rex Masai, hena andũ marauga they are Kenjokoma brothers. O mũndũ hena arĩa mararirikana. Ta rĩu Wanjĩra Bridget Njoki, 12 years. kairĩtu karĩa ka mĩaka 12. Imagine. Kwĩna nginya akina Baby Pendo. Nĩ aingĩ mũno. Ũmũthĩ reke tũmanengere mũthenya ũcio. Otherwise, how are you? Good I'm morning. very, very fine, Wakarende. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Eh. Tũtiĩrĩgaine baba. Nĩtwaranwo kidogo. But I've been well. Eh. Twa mĩhang'o ya hapa na pale. No mĩhang'o ya hapa na No pale. ũciari ũkaga na maũndũ maingĩ. Rĩu kũrera rĩ. Akora once in a while. Kidogo. Handũ uma ũroke rĩ. Nĩ harema kũroka kidogo. But God is gracious. Nĩguo Wakarende. Nĩtuona mũthenya wa ũmũthĩ wa Thursday. Na rwaka nĩ kwega. Ndokorwo wega by the way. Nyumire mũciĩ kĩndũ thaa 1:30. Igĩkinya thaa 2 nyuma gũkũ. So kuma nywe kũrĩa ndahĩtũkĩra. No gwĩ kũndũ bado gũtarahĩtũkĩka. Thika Road ndona nĩ kũhinge. Niĩ nguga atĩrĩrĩ. Ona ndikwegia. Niĩ nguga ona ndikwegia tondũ mũnene
nĩ ararĩtie ira Akauga. nĩ akoretwo akĩaria akauga atĩrĩrĩ today will just be a normal day andũ mahingũre mawĩra na mũndũ athiĩ kũrĩa arokaga nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ no mũgũthũka andũ mahingũre mawĩra because today will be a normal day working day niĩ ndagĩũkĩra o ithaa rĩrĩa njũkĩraga tondũ nĩ normal working day tondũ president nĩ auga mena Murkomen waziri wake na nĩo ciongo cia bũrũri niĩ ndagĩũkĩra kawaida ndethamba wa karĩndĩ ndeharĩria ndakiuma ithaa rĩrĩa nyuma tondũ nĩ normal working day ndarigwo atĩrĩ normal working day thigari ciahinga bara when it is a normal working day aya urerire maumire tondu ni normal working day wacoka wa mahingĩrĩria na broko ta inyanya Thika Road ri exactly hena andu mokirie rucini tondu manerirwo muthi ri ni muthenya wa wira wa kawaida mokira thaa 11 mahingĩrwo bara if it was a normal working day why do you have to block roads murahinga bara nĩkĩ why do you have to block roads niĩ ndakwĩra njũkire tondu njũkire na matatũ ndoka ndaigwo harĩa he gwĩtwo GPO hau kuma hau gũthiĩ town gũtirĩ hakuna nini kuingia gũtiraingĩrwo ndũngĩingĩra town na nĩ normal working day nĩ normal working day na hena ũgwati kwani what does normal working day mean to them gũtirĩ nĩguo ndigirwo no korwo nĩ to them nĩ normal ya gũka kũtũingata to them tondu riri ungigoka utangathe atia ni gutiri undu guka ucenjie maundu mwike uria mwikaga aria mathiaga mawira mathie kama kawaida aria mahinguraga biashara mahingure kama kawaida then nigetha mundu wa matatu akue kuma utawara uke umwire ndagakinye mundu urauma roiro akinye town mundu gukawira town yake atia mundu na biashara yake atia mundu wi wabici ni yake atia riu ta imagine mundu uria umire na nyukie na Naikuru na kuri haria handu atagwo the market ni hakuhingitwo wakinye Roysambu ni hahingitwo ha Osops ni mahingite so andu acio rerire ni normal working day what is normal about the day to them makinya na Westland meke atia tondu na Naikuru agikinya na akinya stage 87 hau ni omerirwo maume matatu-ini macaria alternative means na magoro ni muragiria ni iriku ningi ni normal working day muragiria ki niki mureka bara kana yuma ki anyway no hena gwati wa kadire tondu na haha ri he gikundi kinene muno gioka ko ki andu matari na uniform ndi hau GPO mauga ate mathie kurinda town na ugwati uria munene ni ati ni mahituka matinorio anake ingi pio mahituka borithi matinorio anything moka mauga morio nea mauga ithuĩ twĩ jeshi ndigukiuga mauga nĩ yao na nĩ maingira matinorio anything no mundu tawe urathie wira niĩ nginya ndĩ na badge ya citizen nĩ ndirorio na ndingĩrekwo nyingĩre tauni ona wamonia but kuna wale kwena gikundi kinene muno gioka na kĩingira but the government needs to explain rĩrĩa watũra nĩ normal working day wacoka watũhingĩrĩria rĩ what is normal about that day anyway no wega tũtigũkĩũria wa karĩndĩ anyway no Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩrĩa tũkũhoya nĩ thayũ biacara itigathũkangio na andũ matikehithe mĩrũrũngano-inĩ kana demonstration icio cia thayũ onacio maingĩra mathiĩ tu mauge ũguo makĩgitĩra matuko korwo nĩmo mathiĩ kũgitĩra matuka mao kana biacara ciao matigatuĩke mĩkora na tũhoye bado gũtigakorwo kwĩna lives ingĩtuĩka lost in the midst of the maũndũ macio mothe tũhoye o thayũ tu itiega nĩ hau nĩ hega wa karĩndĩ very good Matuko macio matene niwe warire na Simoni iguru riakwo gakakanitha munene nacio thuna nyarari cia ngoro yakwa itikawenyenya tondu nĩnjũĩ nĩũhotana Matuko macio matene
nacio thuna nyarari cia ngoro yakwa itikawenyenya tondu nĩnjũĩ nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga na nĩkĩo itamakaga nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga ũndũ nomwe wanakũrema na nĩkĩo nĩngũkwĩhoka nĩngũkwĩhoka ikumakio nĩ ihuhũkanio na imakania cia mũtũrĩre na mĩguĩ oro mũthenya yanaikio yarĩa menda njũrwo nĩ hinya nĩguo ndikone muoyo ndikone muoyo nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga ndakwĩnamĩrĩra we wiki nĩũhotaga nĩnjũĩ Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga nĩkĩo itamakagio nĩ mathĩna nĩkũmenya ndĩ nawe ndĩ mũhotani ndĩ mũhotani ndakwĩhokera ngoro yakwa meciria na mĩthiĩre yakwa ũndokorie we ũtahotagwo Mwathani we niwe bendera ya ũhotani wakwa mahinda mothe mahinda mothe nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga ndikũmakio nĩ ihuhũkanio nĩũhotaga Mwathani nĩũhotaga na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema nĩnjũĩ nĩũhotaga Thank you. Tagwo Reverend Paul Moi. Rwĩtagwo nĩhotaga thaa inya mũthikĩrĩria ndagĩka 49 kana thaa ithano ĩtigĩtie ndagĩka 11 mũciĩ ũtugi na ũtana-inĩ Oro FM nĩũrokire kũmatha kana ũrĩa mũciĩ ũyeza iki nĩ gĩthaa kĩa mũthũkũmi no hena andũ me mũciĩ matahingũrĩte mawĩra mao so tuhota kũria mũno kanyũrokire kũmatha kana tũkũrĩtio naguo nĩ ithayo ũkorwo wĩ mũciĩ no ti gũthaya nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte me mũciĩ nĩ no wakinde kegwo niĩ hena video ĩrĩ haha nĩ ya Nairobi town
mwanake uri haha mani oyo igoro kwa igoro ni borithi ni gukorwo etaoni akuweta federa ya bururi wa Kenya gukuwa federa ya bururi wa Kenya Nairobi town ena thuti yake hana silaha hana nini kiria kuwete no federa ya bururi wa Kenya haya na hatire na ithako ona nguo ni megutarura ayo ona haya eheriao kana eheriao aya na ni akururio ona ndarare kwetwara akururio na muvuto gokiuma haya no ne no working day thiini wa Nairobi ni urabatarania huyo mtu hana silaha ndare ginya ihiga ginya gwikira ekirete thuti yake ona ndanekira mask uguo ndetereire kwata kona tia gas kana ki mahetia maria manene ekite aya na ni akuanirwo no kimenye hena riri ndukithikiririe umenye hena thigari ciena uniform akiricira mukua na hena andu angi matare uniform mehumbirite mena ginya mask nio marateithania na thirikari na ndiramenya kana aya ni thigari matare na uniform no nio mamukuanira na thigari mahetia make ni gukua vendera akona rungu aca ndari akona mawe ndari akona silaha aca ndari amebeba nini ena thuti ena ginya tai muthuri uyu mwanake ena ginya tai na vendera ya bururi wa Kenya ivo tu na kuanirwo ni thigari na nikio kwirire ni nyonire andu maingira town nona dikio kana ni waya marateithania na thigari wa Karindi tondu thigari ithe ticio to thirikari to menya muthigari kunekera godoni nyamu ino nani akumiona Karindi umenya muthigari naki umenya muthigari ni uniform yo ngikiona muthigari maragukuanira na mundu ungi wikirite na kehumbira uthio ucio ni mundu enda kumenyekana ucio ti ni mundu rahitha identity yake ni mundu rahitha na ni waya marakuanira ithe ndiekwira ndona andu makiingia aya ndio maingire ndurakiona huyo ni Mkenya ndare na undu ungiareka aza ndare hakuna makosa amefanya ndare ena vendera na ndukimenya kana ni umwe wa andu aria makuirirwo ringi ni family member okire kuririkana mu taini ureikanio kirori-ini ma arasugutanio guo ni undu wa vendera woima tito twi Kenya wa Karindi my mother reke ngwira wa Karindi njukira ngiuragia atiriri kinya ramuria ni nini nimekosea nini nimebeba tu bendera ndio mundu ona ndagicokaniriria andu uguo ika pako tu peke yake ona ndanacokaniriria andu tukiuga atiri niko insight andu we na vendera yake auma shughuli ciake tondu muthe uma muthenya wa anniversary ka anniversary atuikire mugiro bururi uyu tondu yuma second anniversary ya kuririkana riri jenzi aria makuire arakururanio gukururio kaburo iguru mubuto wenda gutaruka utaruke na tondu ni kuri watho ugaga we wenda kunyita ubatie unjire ndirenda gukunyita ona gatibe kiugite ku demonstrate utari na fujo is okay in the constitution na ni ha mundu uyu turona agikia mahiga kana akithia kirumanaga kana agekondu na nona acio mena uniform aya matai na uniform na nio mamukuaneire ndakwira ni ndona gikundi ni maramuikia nginya na kiuga ni gutomwo gitomirwo no reke ngwira wa Karindi thina witu ukagira ha bururi uyu twacagurire atongoria bloggers hindi tene ri mbere-ini yo ri twari na atongoria mafokacaga na wira no riu aria tucagurite tiktokers tucagurite crowd chasers na tugacagura andu a online hau ni acio ni otehokeire utongoria kuma haria rugongo nginya MCA na nikio urakora mundu mubunge woman rep governor ni aracokaniria na mwananchi wa kawaida wega ati wa Karindi ni uguthie ringi wandikire andu ni post wa wandika oru wa mwandikira uria wa oppose motion iri andika Facebook agakuruma uria ekwenda na ciugo na agakurumithagia nginya na baba wanyu akurumithanagia na andu anyu kuma haria rugongo all the way nginya MCA tugicagura bloggers na tugicagura andu ago crowd chase hau ni thina wa bururi uyu okay so ikorwo haria 001 ni araikaniria ciugo na standard na akaria uru X na tikwaria wega by the way ona ciugo iandika hau ri tita president asa na ni official account yake ti ati ni yake na ti hacked na kandika wega kauga atiriri inyo yayo no muri andikaga thiko inyanya ri inyo andika yo president aracokanira mundu utari nginya thirikari nake deputy wake
aingira Facebook andikago Mitego man yes uguo niguo mekaga ugathi account-inĩ ya Deputy President of the Republic of Kenya mundu ihokeirwo mahinya macio mothe ugathi handu ra expect ere andu uria bururi urathie na mbere barabara iria irakwo kuria mekite undu muna ugakora handu heke uguo mama akoya athie Facebook-inĩ agathie kwandika Mitego man imagine na kere na okay turaria in general imagine arandika wa Mitego wa Mitego uze ne deputy president uze ne deputy president yes niwe urandika wa Mitego agacoka akarekania na kuga atiriri umenitafuta sana na hii kiburi yako but at the right time I will answer you for now niko busy I won't descend that is the deputy president mundu wihokeirwo mahinya macio mothe handu hauge bururi kuria ureka na kuria urathie Facebook-inĩ yake kiandika wa Mitego yani ri okay in general ri othe nginya mwena uyu ngiri ugathie ugacaria ugakora guku kungi ugakora Oscar Sudi aranda nakandika na mwisha ndego Brad kiria Brad auga Brad no twatagwo mani waga akandika na akiagoka ndironire nake ndiuka mutumia uriku uyu ndika no andika ne uyu wa Murang'a uyu waheaga mboco ekuruma mwananchi ciugo agaitururira mundu ciugo mama pa Facebook akamucokeria ngai ukarigo ngai amurumithania nginya na aciari mutongoria riu thina witu twathurire bloggers matigaturutira wira wao ni TikTok wira wao ni Facebook wira wao ni X so tugicaria mwerekera tukuruta ku acio ni utwekete atia acio ni turorete kuma haria rugongo munini wake niana ndirauga ni ndiretagirira president okiuga account yake ni hake ni hakitwo na bado ndanatiga he kaundu kangi ongereire ndariketie ni arongereire na bado no ngai no agoka maundu maria mabatari ta kwaria uhoro wa utumici girls ri acio guti mundu ngiandress ona kwandika nginya kwaria na Gen Z ici iraithira karite ri you know they only need a word marabatarago yes just a word thirikari korwo ni mangirikarire thiri yes matue muthenya uyu ona mau join ma join everyone just need to talk to them na president yoke address augi ona ke ni kwaria talk to them like your sons ona ni ngiariri ona tago ke kuria mari oku thingira-ini wa iregio kire a money now yes ige cost nini ige cost ki kumerera milioni igita milioni migiri ngigura muoyo wega ucio niguo thina uria tukona guo no wega twacagurire riri andu a TikTok na Facebook acio riu nio agu tap guys na gutumirwo lion ona nimetagia lion tuma lion guys na imagine munini wa mutongoria wa bururi Facebook agitana wa Mitego akaruta wira imagine Facebook na akauga ndiroka na kuja ndaici ndevice kidogo ukicaririo ina riu tueriri tueriri MC Chris Kirufi tuwe githaiga wasai acoka woe mesh Frank Mesh ucoka woe tuwe Julia Wathaya tumwikire hau tuwe nungi tuwe buroga ithano ucoke riu wikire deputy hau ma posti ri mangitharirio maritwa ri othe ma posti no ukorane deputy ndukimenya no DP tuga ni ma posti hacoke hahumbirwo maritwa haha ritwa rigetha igareherio ritwa wa Julia wothe reherio Krisi so kuria Nairobi yeherio hau ritwa no ni ya posti no umenye no tondu ona posti ni hatire na professionalism hatire ona kezi ndio twinao DP witu Facebook agetana wa Mitego ndiroka no wega niguo wira ore ucio by the way ni tubati gwitikira ucio niguo tongoria ria wikuo na twendere o urikoraga riu mundu akia address nation ri agiatwira haria thingira-ini wa iragi ri era TikTok
Ore kora pleasure live TikTok. Akira guys they have to tap. We. Tugo tukei. Are you serious? The deputy president. Facebook wageta na wamitego. Na niguo kwena maundu maingi bururi-ini. Maundu maraiya andu. By the way atongoria ni high time mume online. It is a normal day. Ciana ithie cukuru. Andu mathie wira. They have not. No muru kamenya atoya ni no working day. Imagine ona ni ngai muthenya wa muthe wa koraidi na watungana na ciana cie muci cie midterm. Yes. Imagine korwo ni kurari president yanirire munene wa ugitiri yanirire thirikari yanirire ni no working days ucoke rucini tene muthoni oyo ni bathi etha ithano arehwo Nairobi arehwo cukuru etha ithano na nigakindiria cukuru wega atingeinuka eni tondu korwo kuma gwa cukuru ri murekereria ciana cithie cukuru alafu kungiacoka guikare atia ona he mundu ndironire akiuga ati kithia ati nguni ciumagaragia borithi tondu borithi matienda gai araugire nguni ciumagaragia borithi niki ati tondu thigari ri na ni cietigiraga ati akamatiendaga nguni mahure ni thayo mendete uguo tumagaria ia riguo akoya kameo tumagaragia tondu tutiendaga nguni irakare gai jariguo bururi Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondo ile wito Ona mburo kairete inoro noyo era shinamo Nakai mode nemutare Inoro FM Inoro Oroshine Roshini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithano nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na ũhoro wa ica ikuhĩ gũkũ Nairobi na bamĩrĩ cia Kenya arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ ihinyĩrĩirie thirikari ĩmetĩkĩrie macakaĩre endwa ao na njĩra ya thayũ. Makĩaria mũkawa-inĩ wa Serena gũkũ Nairobi moigĩte marenda gwĩtĩkĩrio mathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano gĩa ciana ciao. Maheana ũhoro ũyũ rĩrĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa mwaka wa kerĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z matanyihĩire 60 moragirwo thutha wao kumũrũrũka makĩregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024 na mahinda-inĩ maya bamĩrĩ icio irĩ barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue thutha wa kuma kũrĩa mũkawa-inĩ wa Serena merekeire kũrĩa mbunge-inĩ ona gũtuĩka nĩ kũigĩtwo nyambo nĩ maabitha a borithi kũrigĩrĩria mũndũ o wothe kũingĩra kuo. Kwa majina naitwa Jacinta Onyango. Mimi ni mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Sisi tunataka justice. Tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali. Kwa majina naitwa Caroline Mutisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government, above all accountability. I came to honor my son. Kwa majina naitwa Edith Wanjiko Kamau, mtu wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiko, 19 years old, aliuliwa nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wa uaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua. Ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026 kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice. Mimi ni mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Phoebe Akumu. Mimi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke flower na mshumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba.
Mimi naitwa Mama Jero. Mtoto wangu aliuliwa Parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa firstborn wangu. Sikuwa na tegemeo ingine yote. Alikuwa kazi mahali, alikuwa nisaidia. Tunaomba serikali justice wafanye kazi yake. Kwa majina naitwa Jillian Munyao, mamake Rex Kajike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Sentence. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ ikinyĩrĩirie atĩ ndĩkũheana mweke wa mĩrũrũngano ya gũthũkangia indo cia mũingĩ muthenya wa mũthĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Kanatha no aheanĩte mũrũgamo ũcio. Ahũri biacara nao makĩyumĩria na njĩra nene kũgitĩra indo ciao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Theuri wa Mbogo. Uharibifu hautaruhusiwa, wizi haitaruhusiwa kabisa, uchomaji wa barabara haitaruhusiwa, kuzuia watu wengine kwenda biashara zao ama kufunga barabara haitaruhusiwa. Hiyo hatutakuwa tuna negotiate na mtu. Tunaomba kila mtu afanye biashara zake. Tunajua watu wa mkoa wakati ni watu wa kufanya biashara. Regional Commissioner wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Joshua Kanatha akiuga thirikari ndĩkũhe mweke mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa kwagagia thayũ wa mũingĩ, akiuga gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgũtanywo gũthiĩ na mbere thutha wa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nafikiri hata katiba inasema maandamano ni kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi. Hatutarajii kuwa na maandamano kuanzia after 6 in the evening. Hadi saa 4 usiku saa 5 huko na waandamanaji. Hao sio waandamanaji, na tunaambia wale wanaweza kuwa wanapanga vitu kama hiyo wajihadhari sana, kwa sababu hiyo haitachukuliwa kama maandamano. Hii itakuwa sasa mambo mengine. Ahũri biacara mwena wa Nyĩrĩ makĩũria borithi kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene, gũkũ makiuga no megũthiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Nĩ tũkũmoria kumania na rĩu mathiĩ na mbere na kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene wa kũiga gũtũigĩra security ta ũrĩa kwagĩrĩire. Last time nĩ tũronire mageria ona gũtuĩka nĩ tũronire kwagĩa na cigo matarahotire kũnyitĩrĩra ũhoro wa security. Ahũri biacara aitũ othe thĩinĩ wa Kenya handũ twarũma na mũno makĩria thĩinĩ wa taũni itũ ya Nyĩrĩ. Mũthenya ũcio mũndũ ndagaikare nyũmba. Nĩ tũkeithwo othe mawĩra-inĩ maitũ, reke tũkorwo twĩ hakuhĩ tũkuhĩrĩirie na nĩgetha tũhote kũgitĩra. Tũngĩkona mũndũ wothe na meciria makwenda kũluti kana kwenda kũbunja nduka ya mũndũ, ithuothe tutahũri biacara, reke tũkorwo tũnyitanĩte na nĩgetha tũgitĩre biacara citũ. Ona ĩngĩgakinya hĩndĩ nĩ ũkũbatara gũthiĩ demonstration kana kumĩra ũgĩtia haki yaku, na mũthaithama mũtikagũthũkia biacara ciene, ndũkaringe mũndũ, tiga gũthũkangia indo ciene properties, tiga kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ, tiga gũthũkia kinya kũringa ngari ene. Ĩndũ na kũhana oro ũguo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua augĩte thirikari ĩtanyĩte kũhũthĩra mĩrũrũngano ĩno kwagagia mbeũ njĩthĩ, akĩmoria matikaumĩre kũrũrũngana. Wa gũthiĩ kwĩyũragĩria ũkĩmenyaga kwĩna njoragano, ciana citũ cia Gen Z ndĩciĩhoe na gĩtĩo, ciĩtĩkĩre tu cikare mĩciĩ, itigetware ũgwati-inĩ. Andũ arĩa mena biacara ngũmoria matikahingũre biacara ciao, maikare mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Mombatha gĩthomo-inĩ kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo marendekithia mathukuru ma junior maheo wĩyathi wa kwĩĩra mata kana kwĩrũgamĩrĩra. Ndũmĩrĩri ĩno ĩheanĩtwo nĩ arutani anene a mathukuru ma secondary rungu rwa ngwatanĩro yao ya Kesha arĩa magomanĩte kũu gĩcũa-inĩ. Tũgĩtirihĩrwo nĩ Francis Madi. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ngwatanĩro ya arimũ a mathukuru ma secondary gĩa Kesha kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Mombatha, mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno nĩwe Willy Kuria oigĩte makĩria ma mathukuru 3,000 ma secondary nĩ magũmĩirwo nĩ ũnyihu wa arutwo. So we have been feeling that the JSS should actually operate in primary school, in high school, or as independent entity, so that any school that is capable of admitting runners for JSS can be able to. Hamwe na ũguo Kuria aroiga namo mathukuru marĩa marahingwo nĩ ũndũ wa kwaga arutwo mabatiĩ kũhũthĩrwo nĩ arutwo a JSS. And the day schools that are closing because they have no runners, they should actually be allowed to admit the JSS learners instead of them crossing. The facilities are idle, the labs are idle, everything is idle there. So we are feeling, can these day schools absorb the JSS learners? Ũyũ nake nĩ Felix Koskei, mũtongoria wa aruti wĩra a mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. The implementation of competence-based education calls for adaptive leadership that embraces innovation while remaining focused on learner outcome. Principals should invest in continuous professional development, engage stakeholders openly,
friendly and cultivate cultures that encourage creativity, resilience and accountability. Nake gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir akiuga he bata arutwo guthikiririo niguo gukunderia mathina maria makoretwo makioneka mathukuru-ini. Almost 60% of these students are crying because they are asking for someone to talk to, and we will be sending counselors to these students because we should not have reached a level where we are waiting for children to burn down schools. We should have been able to cut this before even a child thinks of holding a matchbox and burning down a school. Adoine ha Inoro FM kuma goko gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Inoro Oroshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uyu ni mumburo Utia muthuri mwega Utia no wone kia taterere no aruta wira mumbuthoko mwitotoro twathiaga kwa ofisi ya Kiiru nginya tukamba kuheo irio aturia mwarimu muingata nginya muri autu muoyo mumuko ha ni kurenga miaka ngothi kwiyunura naguo hunyo ugatheuka urora keiko-ini tari kwa kwega kariri gira tori andu era makwandikire kana ni marahurwo niyo kirawe ngothi kurura kuhurana nokia icembe kurungara kioyoyo kia mayu therereka onawe wikarite we silent listener thini wa Inoro ugicerereka wega ni mwambiririo nginya wa gatano thaa 4 cia rucini nginya thaa 7 cia miaraho na nie kehiki wa karite wa Deithi na nie Simon Kamonde ni gutherereka kuferereka karakeferereki Inoro shesheni hakuhe nawe utheru na uthaka ni undu wa gwitira ndukanakire wihenie ati ni urumbuitie uthaka waku kamino angikorwo warora o uthio waku wiki ikurukaga na hau ngingo ona kungihotekeka ngothi ya githuri uguo ni kuga hatirigiaga ngurani ya ngothi imwe kuoneka teri njereru kana teri theratheru gukira ngothi iria ingi utheru na uthaka ni undu wa gwitira wa karite wa Deithi na Simon Kamonde tugithiririka. Nice Choice Animal Feast ririkana rĩu tũkwendageria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra nĩ ihinda rĩa gũthiririka matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka nĩ wĩra o tũgĩthiririkaga wa karĩndĩ wa Deithi na Simon Kamonde tũgĩthiririka Hinyereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndarĩ nũndũ angĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana me moru mieterere musara oro amano wa gethino tondo hinya wa zindia nogeteine kia Ngai java siro tu agona kihoto nikuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mega kana memoru wakarĩndĩ wa Deithi Simon Kamonde
mwahinyereirie mutheni mukihotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndari no ndwangika ni kuri na Ngai wonaga maria mwikagira hitho-ini mari mega kana memoru mundu nieterere musara oro wa mano wa gethinu tondo hinya wa thini ndia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega cirotuagwo na kĩhoto nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara gaitĩka thĩta ya nyamũ waita thakame tarĩhĩtia eterera ituĩro rĩa Ngai nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara kwĩhamũrĩra Ngai ndĩthĩ na kũiganĩra na kĩrĩa he ũcio nĩguo tongoria mwega na wa gũtũra rĩrĩa ndĩthĩ nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara nĩmwahinyereirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndarĩ no ndwangĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara etagwo Henry Waweru HC nĩ kũrĩ Ngai wonaga ma macio mothe mekagwo memega kana memoru mũndũ nyeterere mũcara. Good morning ĩto gĩthaa gĩathĩrĩrĩka thaa ithano na ndagĩka cigana na ndagĩka 18 gũkũ nĩ kwa Inoro nĩmwahinyereirie mũtheni mũkĩhotomia ihoto ciake cirotuagwo ria mukwenda mukiuga ndarĩ no ndwangĩka nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ marĩ mega kana memoru mũndũ nĩeterere mũcara oro wa mano wa gethinu tondo hinya wa thĩinĩ ndia no gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njega cirotuagwo na kĩhoto
Ngai wonaga Maria mwekagira hitho-inĩ Mari mega kana memoru Mũndũ nĩeterere mũcara Thaa ithano mũthikĩrĩria na ndagĩka 20 mũciĩ wa Tugino Tana Inooro FM na ntwaika thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka gĩthaa kĩa mũmathi gĩthaa kĩrĩa wendete sana njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Mbona yako iko chini na yangu iko juu? Umesikia na yako menye 17 ndagukinyeria taria. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Utakwanĩrĩra yani? Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Juragia ki. Dina kwĩra wanĩrĩre. Ngodaga warie kawaida nyogerere. Ndĩra njari ũrĩa itahotaga kwaria nĩ. Taria, ndona guo ũraria taria guo. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. No igwa nĩ ũraiguĩka taria guo gwĩkwarĩtie. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Aria normally taria. Njĩtagwo Simon Kamonde. Na kwanyu nĩkũ? Na gwitũ nĩ Kinangofu Jabine. Kere ngogere volume niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Na gũkũ nĩ kwa Inooro. Gwitũ nĩ Kinangofu mwena wa Jabine. Kũrĩa gũciarĩrwo nĩ kũu njiarĩirwo. Ngathomera kũu na ngagimarĩra kuo. Gacoka tugakorwo tuikarĩte kũu tũgĩcoka tũgĩhũrwo nĩ heho mũno tũgĩthi maĩ mahiũ. Nyiraigwĩka. Rĩu taria gĩcigo gĩkwaragia. Njĩtagwo Simon Kamonde. Na gwitũ nĩ mwena wa Kinangofu mwena ũrĩa wa harĩa ndathomire kũu Tania Primary. Na kũu nĩkuo ndahacũragĩra ngĩgimara ngĩambĩrĩria haco ciakwa kũu. Ĩraringa kĩ? Ĩrahetũka nginya harĩa batiĩ gũkinya. Nĩ ĩraringa rendi? Ithe tu ũrambatia hau. Ndigũkuonagia rĩu nyũkwaragia wĩ sawa. Ũthikũrũkĩria hau nyanĩrĩre ndingĩhota kwaria hau. Kwaria kahoro horeire. Ndũngĩhota. Hota kwanĩrĩra. Mũndũ auga atĩrĩrĩ. Atĩ big up Team Thiririka ni Steve kutoka Mwea na hapo kwa hawa viongozi wetu inakaa watakuwa wanamalizia kutoa hotuba alafu wanamalizia kusema please like, share and comment. Mare kia kuruta hotuba makauga atĩa? Share, comment, subscribe and comment. Ngai na mũraike na like mũraike mũkiraimbe na mũcĩe nĩguo by the way mũndũ ũroria atĩrĩrĩ Reto Njenga arauga where is the Kenya Church? We used to have the enjoyers akina Gidi Mwananzeki walienda wapi? The church is silent. Ona matingia nĩwamenya rĩu umenya nĩmerĩgĩte gũkinywo kuo makiuga he mũndũ ngĩroria atĩrĩrĩ Tarigana mararĩ kuo thikĩra-inĩ wa iregi makiuga atĩa na mathire na nginya kara na ngũbia cia atungatĩri a bũrũri no ti othe no amenya gũcaragia atĩrĩrĩ hĩndĩ ndĩ mũndũ gwĩtwo Bishop Maina wa OTC arorĩtie atĩrĩrĩ torĩa gũkoragwo na upcoming artist rĩ nĩ kũrĩ upcoming of course yes na nĩo marĩ thigira wa iregi asa upcoming matingĩtwo upcoming ni umenye ni riri ni ya kuhujia bathini no thoko kwina atongoria makoretwo kuo very sober ani tonete mundu ta Bishop Anthony Muheria akimera openly ameraga openly this is not right, this is not uguo but no na ndu gukorwo ikari akorwo ndari na pawero no korwo kanitha no urugame wĩikana utige guthie mwena wa opposition no utige guthie mwena wa thirikari urugame hau center tondũ kanitha nĩguo ũkoragwo wĩ center hĩndĩ ĩrĩa kwĩna vurugu nĩguo gũkaga gũtũnyitithania. He mũndũ auga atĩrĩrĩ utumishi wasichana 8 wamestakiwa na murder case na je polisi walipiga jenzi risasi wako huru mpaka saa hii kwa nini? By the way unaona Mario kuo yes wako tu no riri nĩ kũrĩ Ngai wonaga yes hau nĩ wabata nĩ nginya rĩbaro twathaka nĩ kũrĩ Ngai wonaga na mũcara mũndũ nyakarĩhwo ndonire minister wa health etagwo atĩa wanjĩria nĩ etagwo health nĩ Duale igoti rĩarutĩte rĩrĩ watho gutigakwo nyamu no marakana gũkũ ya Ebola na gũkũ Laikipia ya Ebola thirikari na minister wa health makikiuka makihura githuri makiendelea watajenga mpende msipende mfanye vile mnafanyanga mkikasirika na magiaka makari igoti rikimũhe order
ati ni ekwa pia igoti-inĩ a explain nĩ kĩĩ gĩatũmire igoti rĩrũgamie gwaka na gĩthiĩ na mbere gwaka namenya itua rĩratuirwo atĩa nĩ ũĩ nĩ twakuohera no ĩndĩ kũgaragire sorry kare ndingĩhera ndingĩkũiya thimũ njoke njuge sorry na nyinũke na thimũ aca ona wa minister mũgima rĩ kwanza wa thirikari ĩno rĩ anyihia kauga nĩ wĩhia wakwa mũnene ma igoti rĩtingĩmuohera rĩu rĩ wakarende ndũngĩ okay nĩ sawa no tũkuohere no ndingĩiya thimũ yaku njokehere na nyinũke nayo wega rĩu ndauga nĩ sare no mabundi me site so mabundi makĩro site then nothing has stopped gutakire kindu kirugamite utakire kindu kirugamite uthakora thaka rakiugire sorry uthakora thaka na Kenya uthakaga na Kenya we na Kenya Kenya ona mabũrũri maya mangĩ maikaraga kando matwĩrorere gũkũ atĩ na igoti rĩa bagia wega tukona mahaha ni kaba ũguo kwanza tuonete nya tuone igoti tukamenya yes bas yes rĩu haha maũndũ nĩ meiga nginya tumwĩrage yes kindore sambusa nĩ ũkũmenya tũrĩ igoti nĩ ũguo rĩu nĩ ndware agĩthiĩ akiuga nĩ wĩhia wakwa mũnene ma igoti rĩkĩmwĩra twakuohera we forgive you ũrĩa Jesu erete mũici ũrĩa go and never seen again thiĩ na ndũgacoke kũiya ũguo nĩguo thiĩ na ndũgacoke kwĩhia ũyũ arerirwo thiĩ na ndarĩa na wĩhia ũcio tondũ rĩrĩ wĩhia ũtanakĩrũgama ũyũ arerirwo nĩ twakuohera we thiĩ na mbere na wĩhia so long as nyauga sorry ũguo rĩ wehera no akai no nĩ twakuohera so long as nyauga sorry we ũguo ĩgahũra mũhũri ciugo iria aririe tũgwaka mũkĩendaga na mũtakwenda mwĩke ũrĩa mwĩkaga mwarakara gũthiaga no mũthĩ tũtigũtukania maũndũ macio mothe reke twĩtĩkĩre ũmũthĩ tũcakae na family icio na ningĩ mũno ndona nĩ maumĩrire ndona me harĩa parliament maikarĩte thĩ na ndona mena atongoria opposition ndona Martha Karua hau ndona kina James Orengo hau na ndona nĩ makinya hau parliament na gũtuĩka parliament nĩ wĩkĩrĩtwo mĩkana handũ matangĩhĩtũka nĩ mauma mwena wa Kenyatta Avenue rĩu me hau parliament nĩho maikarĩte thĩ mena nginya na mahũa na ũrĩa mwerũ nũ nĩ mũteteri wa ihoto cia mũririkana na kina Martha Karua na andũ aingĩ mũno me hau makiumagaria families icio reke ngwĩre Kamonde nĩwona Gen Z icio tũrauga ciahurũkire icio cioragirwo ingĩ ikĩrathwo mĩaka 16 andũ anini angĩ nginya marĩ breadwinners yes nĩ matigire families imagine nĩ matigire their mothers nĩ matigire their fathers magĩtiga brothers na sisters na friends na nĩ andũ mendetwo pio kũu kwao mũno he mũndũ wanyitirwo kuma na gũkũ kũraya agĩũka gũkwĩra haha borithi nĩguo amũririkana ndamuririkana ũcio arĩ mwana wa mũmwe nĩ aringa rũthingo arĩ mwana wa mũmwe wa mũthuri wa baba wao yes na angĩ aingĩ mũno marĩ the only children nĩkĩ na nĩ maheirwo mbia let me tell you kũhe mũndũ mbeca ndwaririkana baba one ekĩirwo kĩrĩa mathiko kwanza mekirwo manene mũno ndwaririkana but the loss of life is never paid by money mwĩna mandũ ngineo mbia wakarĩndĩ ũhone milioni 2 Kamonde no icokio muoyo milioni 2 maheni ma wakarĩndĩ milioni 2 no don't lie to yourself na thirikari ndĩkehenia na thirikari ĩgoka na atongoria magoka magathika ndĩkehenia ũguo no kaumagario na ndege muoyo wa mũndũ ti mũgate wakarĩndĩ wĩna mũngineo milioni 3 ndũngĩona kĩronda ngai tarĩu andũ aya me harĩa parliament rĩ mangĩũka manengerwo mũndũ milioni 3 ũhoro ũcio ndwathira no ũkĩgũra ngari na let me tell you aya tũrarĩrĩria rĩ nĩ andũ moragĩtwo ũguo nĩ kuga tigĩ kuo kĩao kĩa radio nĩ kũharakicwo gĩtiakinyĩte nĩ wona rĩu mũndũ ta niĩ rĩu wakarĩndĩ I have lost a mother no cio nĩ natural calamity nwanyita ingĩrwo atĩ nĩ ngũnengerwo milioni 3 ndiganĩrwo nĩ mũtumia ũcio ndingĩhota na nĩ wati kũragĩtwo naturally ona baba ndingĩriganĩrwo nona yoyo watuĩka auma mĩhango yake ya kawaida ahũrwo rithathi kana gaka kauma nyũmba kahũrwo rithathi wauga atĩ ũgo compensate mwĩrĩ wakwa na muoyo wakwa na milioni 2 kayongere athiko cigana muoyo wa mũndũ oh my god no money can compensate yũngĩkorwo rĩu nĩ agĩkua ũguo na njĩra icio cia marithathi na kĩ
muthenya wa anniversary ri ugoka kumuririkana unawe uhurwo akiriguo mareko tha ici niwe nayo itagwo ndu I don't know tondu riri ndungikora tondu anniversary ri turi okay ni turi na baba wa bururi Kenyatta na ni kuri na muthenya uria tumuririkana yes tugathie kiria tugeka wako anniversary tari inyu na nyene muririkanaga mamu wanyu ni muri anniversary ithe na ithe turirikanaga baba witu ni turi anniversary na mundu ni athia haria mundu ucio athikirwo na mugathie mukaigera mahua mugeka remembrance kuti kuria gwakwirirwo na guku mukawa uria witagwo Duciti ri andu ni mathia ku na mahua okuo mira wega mira wamira niko ndakumira metambo-ini wamira komira atakiru tu serious wamira ule akamode akwe dukane hitha kukimira ona ekago muthikiria kaigwa ti radio-ini tagwira computer riu ne tuguthia ona guku Duciti tondu nikuo karamite onekete ni guthia ona kuria kungi kwana hia andu magaigirira mahua riu Gen Z ri ciakwirire CBD nikio andu mokaga CBD korwo makwirire Murang'a tungirurunganaga tugathie Murang'a kumaririkanira kuo korwo makwirire Naikuru tungithiaga Naikuru gutwara mahua tukaririkana he mundu uri waigua thiete kungetia families icio utire have you ever had asa ni ndire ndaigua ukaigua ati andu no kwiriro meragirwo otoria mau meragirwo ni mari heo migunda no menye hena 65 mahurukite aya turona haha hena ngebado marumireirio na kunyitwo migwate pio agiona ngam ndika ni mona kwina andu matari monekana nginya umuthi yani manyitirwo migwate andu makenyitwo migwate ugathie ukora wiki imwe ukora wiki igire ugathie ugatwika tortured ugathie ugekwa maundu macio mothe ugacoka ukarekereria wiritwo nyamaza ji nyamaza kabisa family yaku igature gucaragia hari gakuonera ri igakora mundu watwikire ta kagege twarirwo thibitari so kwina killings na kwina nginya kidnapping icio ciothe ni ihanikite na ni thiini wa ka generation gaka kretweta Gen Z this young generation ka generation kau kanini aya me thutha witu acio nio macemanitie na maruo macio mothe andu aya magaga mundu ngi ukama address muthenya umwe mwire kumariria I have had your problems how can we solve them and we are sorry for what happened na twamuthaitha maundu macio matigecokera na ciana citu ni kureko ikure oguo tu ariria ciaria mateirwo ni ciana ciao ariria mutumia watigirwo ni muthuriwe ariria muthuri watigirwo ni muka maririe no menye ona tibia by the way matiumiraga maheo bia tondu ni moe matingigura mioyo umira umaririe ta baba wa bũrũri ariria andu aya matumanire reke mathie makonsoro muthenya wa muthi ukaga tari muthenya nona ungithie handu anniversary ri wigua tari muthenya wa mathiko uria wafirire ungithie kiririkano mama wigua ni uriraga tondu ni anniversary so these people are grieving tari mundu ria wa maskire oririo ke na ni open ri na riu ukora mumuragia ri guku andu-ini ne wira no riu ri ningi woka kumuririkana ri ningi nawe ukahurwo ukakururio uria wana mwanake ucio akururio thirikari ni tuiguire tha ni reke twiturire ica ni makuhi maya mareke twiturire tuoka kumonire tuoka anniversary ri tugureko tumoni andu aitu na thayo tondu magi wakihanikire wakarindi tugika atia na ni gwaikarire uguo ithe ti mareke tumoni toti twingimuni muthi na Friday Thursday mwetu unduire witu reke tucokie rwe mukaro iukia ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi oka nginyire ewe muci watugirwo weri aba wetaburukie tondu ndonata tugutonya kundu utarenda ni ndingiraga oi gukiraga na nikio njukire niguo ni riu ri ono irungu makungu wa ngugi na ngwira kaingi ndi mwithaga
na no nie mũmbura wa mbarĩ ya thuo nyũmba ndĩ yake vinge nĩguo mũigua nethaga mbarĩ ya wario agĩthaku nĩ gĩa gaturu mũthuri wa rika rĩa maina marĩa me ngotho o kuma kũrĩa metumi ndigi magũrũ nĩguo iganjo inini rĩa gĩthembe o kũu kĩgumo mũthithi he mũthuri wa yagĩũka baba he mũthuri wa bata mũno ĩ na nĩ ngũcoka ngũhe ũhoro ũcio ĩ tondũ ndikwenda andũ acio angĩ ningĩ mawanyite ndeto icio tondũ mahota gũtaũkwo ũrĩa gũtarĩ no nĩ akenagio nĩ tabarĩra ĩno mũno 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 mũthuri thai harĩ ũrĩ mwene nyaga kũrangĩre na kũige matukũ maingĩ na ũthiĩ na mbere akĩrĩ nĩguo ũka rĩu rĩ rĩrĩa ũraragia ũhoro wa ũgo ũrathi ũrogi tondũ nĩ twarĩana na ũrongerera mũndũ gwĩtwo mũragũri rĩu rĩ harĩ mũndũ ũranjũria atĩrĩrĩ handũ haha ona nĩ ũragwetire kĩoni na ti Jeremiah Ng'ayũ kĩoni ũrĩa wa kũrĩa Nyandarua kana mũndũ ũyũ wa gũkũ kwa Jubilee we ũragwetire kĩoni na mũrathi rĩ hena ngũrani kĩoni tiyo mũrathi kĩoni rĩ kĩoni etirwo kĩoni tondũ maũndũ marĩa ona ndaugaga aca akiraga namo na ningĩ kĩoni igũrũ rĩa mũrathi yũkeni mũrathi arathagĩra kaingĩ mũno andũ arĩa menao no kĩoni arathagĩra nginya mũthamaki githe nĩo metagwo kũrĩa kwa Farao ni ti wanabii yũkeni acio nĩ wanabii na kĩoni rĩ ona ndaikara mĩciĩ-inĩ na andũ mehithaga mũno tarĩu bũrũri ũyũ nĩ aingĩ mũno na me ndũrĩrĩ tofauti nĩ ũkuona ta ndĩ ũmwe wa kĩoni kĩu Benjamin ti mũndũ mũgĩcemania nake taũni ĩno atĩ ethutĩte o twĩthutĩte kana mĩkaya ĩno mũrarĩa ona karwĩmbo ti kĩoni karuta kũ yũkeni kĩoni waigua mũndũ agĩtwo kĩoni nĩ mũndũ ũkoragwo aciarĩtwo kĩoni wa mbere ndarĩ mĩario mĩingĩ na andũ na wakenda bata no toka wagatatũ ndarĩ ngumo no nĩ gũkorwo akoragwo nĩ arĩa ta thamaki kana andũ aya nene tarĩu nĩwatũrehete mahinda ma mũteng'eranio maratwaragwo nĩ mũthuri wa kũrĩa Nyandarua etagwo atĩ hĩndĩ ya kwaũra nĩ warĩrĩ arĩ warari ndaigua mũkiuga na the county girl arĩ warari atĩ kwaũra auga mahinda ma kwaũra mũndũ wa andũ nĩ maũre na ndiĩ mũrakũmera ũguo nĩkĩ mũmerage andũ maũre na nĩ tũrakĩrwo nĩ rĩgathĩ nĩguo twaũre tũtekwohera nĩguo indo nĩ citũ ni rĩu rĩ kĩoni ndebata na maũndũ ta macio mothe no nĩ gũkorwo akoragwo nĩ aũria aya nĩwona ta ngũteithĩka kamwĩra werĩ no mbia gũitanga kĩoni nĩ mũnene aragia na thamaki aragia na andũ arĩa mana ta marĩa Ngai magacoka makanana nĩgetha meromba gongona marĩa megwĩka nĩgetha mahoroherie ũru ũrĩa Ngai enaguo kana mĩciĩ igĩte na munĩko wa ikuũ kana ndwari nditũ kĩoni nĩwe ugaga kũu nĩ kũrutwo igongona rĩna na ndũngĩmona ndini-inĩ aca makorwo marĩ andũ oro ũguo hata ũkorwo rĩngĩ ũngĩ nĩ mũkabi ũngĩ nĩ mũikamba ũngĩ nĩ mũgĩkũyũ ũngĩ nĩ mũmera maikaraga kũndũ gũtarĩ na andũ aingĩ matirĩ ngumo hata ũkorwo atũraga irĩma-inĩ acio nĩo metagwo kĩoni na ti aingĩ no makĩrĩ kuo mũndũ ndagakĩte kĩoni ni njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩcabuno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ.
manene ya kugaganyå ratema ingamå iratema natema ngatheka itahitio wa ndugu na muoka na nyukwa iwe okunyina kana ni nyukwa wa ndugu angioka na nyina murino imwe tugarurire wa ndugu na rucio tariu no mwarunyo na muhenjeko wa ndugu mwamukeri magongo na mandwairo ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tuhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa gikuyu na mundi matatu-ini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongo na mandwairo ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nyaga twakuhoya tuhoyaga wendani na gitio na tha nyingi cia wendo wa ruriri uiguano wa gikuyu na mumbi mwene nyaga twakuhoya tukona na tuithuothe kuma ngongu nginya kare matura hindi iyo kia
twakuhoya ituhoya wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene Nyaga twakuhoya iwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nowe Ngai iwe Ngai mwene Nyaga Ngai nowe Ngai we nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita Tũrĩa mũmbi. Tũrĩa mũmbi. Thank you. Asante sana. Aigua acoka na mũciĩ. Wega. Aigua acoka na mũciĩ. Piu. Hena thayũ. Hena gĩthayũ rwĩmbo rũrũ rũheaga mũndũ anytime. Ũkaigua nĩ wacoka na mũciĩ. Nona nginya ũngĩkorwo mũgithi. Kana marwĩmbo-inĩ. Kana mĩago-inĩ. Wĩigue rwĩmbo rũrũ rwathakwo. Nĩ ũguo. Wĩiguaga. Reke ngwĩre maũndũ mangĩ nĩ very spiritual. Sindio? Nĩ very spiritual. Na nginya rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ wonaga andũ mamwe na ngobia nĩ maruta angĩ nĩ marũgama ũgacoka kona andũ marũgama na marora mwena ũmwe othe moya moko tondũ hena ũndũ ũkoragwo rũkuĩte thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ. It is very powerful akarĩndĩ na ndakwĩrire life is very spiritual. Wow. Na ciugo ingĩ cikoragwo gũkũ ti cia gũthakwo na cia ndaigua ta ndagĩa some spiritual healing. Kirakara nyuma nakio kiahorera kimang'ore nyuma nakio kwanza hau twarĩkĩrĩria tũrĩa mũmbi ndaigua itakĩmenya nĩguo mũthikĩrĩrie igua mũthikĩrĩria nĩ waigua marakara make tuma na mang'ore mũthikĩrĩria mũhinyĩrĩrie na mathire mũthikĩrĩria wĩna mathire mũndũ ũtaingĩte wĩra wake mũndũ ũtete ciana ciake mũndũ ũhingĩte biacara ciake nena rũni ũcio na marũni ũcio ũrarigwo nĩ nako tũkũina rĩngĩ rũrũ. Mwamukĩri magongo na mandwairo Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene Nyaga twakuhoya tũhoyaga wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene Nyaga twakuhoya twakuhoya tũkonana twĩ ithuothe kuma Ngong'u nginya Karĩ Matũũra hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩ gĩgathira njamba cia ita na ciana itũ ĩkamatimũ mũrũ wa Gĩrokombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigirwo nĩ gĩkũyũ na mũmbi mwene Nyaga twakuhoya Ngai mwega we mũtangĩri wa ita mwamũkĩri magongo na mandwairo Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene Nyaga twakuhoya ĩtũhoya wendani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa gĩkũyũ na mũmbi mwene Nyaga twakuhoya
wega Ngai nowe Ngai we nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita. Thank you. Tuyamubi. Wow. Hau nĩ hega. Thank you. Kwamerege. Mwene nyaga. Hau nĩ hega. Wageithio nĩ Karis wa Karis Mobiles. Nĩ ndageithĩka. Rauga tusijali, itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Honorable Serafina Kenya Junior kugeithia sana. Wageithio nĩ Elizabeth Themba na githija wa Kirinyaga. Lois Goge nĩ akugeithia sana. Peter Njoroge asante sana. Florence Wajiro na mwetagwo Kimathi Mutweri me Mutaboine. Na turoko gwetagwo Murang'a County tunapendwa sana na ithuĩ mathikĩrĩirie. Nĩ ndageithĩka sana. Umesalimiwa na Evangelist Maseno Ngari. Nĩ ndageithĩka. Hena bica mapostete. Evangelist Maseno Ngari. Apostete bica cia andũ mena marungu gũkũ magĩthiĩ taũni. Cia thigari makiheana nginya marungu gũkũ. Uyu ni askari. Ũcio nĩ mũthigari. Hizi ni rungu amebeba. Yakuĩte. Anapatia askari mwenzake. Nĩ ndĩracionire ikuĩtwo nĩ tukutuku ira. Nĩ makiuga is a normal working day. Ona kũhana oro ũguo. Nĩ kũrĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wao. Ona ngari cia maĩrĩ. Akĩrĩ normal working day. Kũrĩ o. Karis Mobiles nyo hingũrĩte wĩra. Atĩrangĩkorwo hingũrĩte. Ndũngĩhingũra onokorwo nĩ nomo. Kimwoda wa marigiti. Asante sana. Arauga tugeithie classmate Mweki ine me Mutaboine. Anyurageithio sana kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai-rĩ. Kũu rĩ. Thigari ciĩ mwena ũcio kidogo. Ciĩ wĩra kidogo. Andũ a kũiga thayũ. But it is a normal working day. Alright? Reke maige thayũ. Ndĩrenda kũrora kũrĩa kwa 22989 in the meantime rĩ. Ndandora kũndũ gwĩtagwo Facebook live. Ndĩ mwena wa Facebook. Angalia Facebook live. Ndĩrageithio nĩ Josephat Macharia ũrĩa twina nake gũkũ mũthenya wa Kiumia. Wakure Josmark Records arajira kodani sana na shi egoko arajira kugeithia sana na mundu gwitwo Joseph Wairia na Olivia Kefas haha Esther Castro wa kure mwena wa Naivasha na kirajira kugeithia na muratonge witwo gwitwo George Wairimo mase Kate Modia haha wa Goge Getawe mwena wa Subuki arajira kodani sana ona Busarafina Kenya jiwa kure mwena wa Darugo Woda mase Dirago haha onake Masekarioki megoko othe marajira atiriri ona Recho Wajiko egoko Recho Joki egoko Jemo Praise araje egoko na mundu gwitwo The Wise wa Vasha Place Vasha Place na kirajira egoko ona Ann Waivova ona Ann Waivova The Wise mwire nĩngũmwarĩria ntũgũbanga wĩra tumenya tũgũthiĩ Naivasha no nginya tũkinye kũndũ gwĩtagwo Vasha Place na nĩ ũkĩmwĩre niĩ thabarĩ cio ũtukũ no ndũcienda o wega na maũndũ macio mathiaga na mbere Vasha Place nĩ ndĩmenda o wega. By the way, no tuike ambassador. Gwere mawira mari okiheo. So many people hate apartheid. Abotige. Gwere mawira ta mari okiheo. Ambassadors. Mawira mari okiheo, ma ambassador. No heo. Mari oramenya no njigirire wega. Pio. Rĩu nĩ kũrĩ kũhoya. Mawira maringi kuhoera nie kuri andu aria maheanaga mawira ambassador no ugathiririe kirabu clubs agikorwo wina kirabu na ndio kwenda ambassador wakarinde no arute wira very good agikorwo wina njohi yaku na no ende mundu amigathiririe iguragwo inyuagwo nyu wakarinde no agathiririe wira ucio agikorwo wina kundu witanaga mugithi na no ende mugithi ucio witanirwo na njira yama na ya kihoto wakarinde nĩ arutaga wĩra ũcio na wakarinde nĩ haipaga nĩ haipithagia nginya mũgithi na ndaroraga ona no mwĩra nĩ arute mathaa matatũ kore arĩ o kũu nginya rũcinĩ kwanja mũno kũngĩkorwo ndakoragwo na ihenya rĩa kũinũka ndarĩ na ihenya rĩa akarinde ndakorwo na ihenya rĩa kũinũka by the way tarĩu angĩkwĩra atĩ ũthiĩ mathaa matatũ Vasha wega angĩgũkoraga kũu kuma Friday niĩ nĩ ũndĩhe na ndĩcitige kũu
Era makarende maria ngiruta nĩ ta mau. Nĩ ũrĩkũ ũngĩorona ta ndatiga? Wako ingĩruta. No ũgathĩrĩrie nguo. Nguo. Tondũ ngĩna mwĩrĩ ũngĩkĩrwo kĩndũ. No humbe. Na kĩrute wega. Ona iratũ. Nĩo no ũgathĩrĩrie. Ona ndwara no ũgathĩrĩria. Bado wakarende wĩra ũkĩnyingia ngĩruta wega biũ. Nĩ wa garage. Tondũ atũra garage. Gari yake. Na korwo borithi nĩ ciendaga ambassador bado wakarende no arũgamĩrĩre mwena wa borithi tondũ atũraga borithi no agathĩrĩrie nginya kũrĩa garage nĩ ũndũ wa ngari yake gũtũra ĩrũngagwo na borithi ici mũĩ ciothe maithe mawĩra mau mothe no ũrute handũ harabatara njohi ĩgathĩrĩrio piũ tũkĩmagwete wewe mĩthemba igana ndũĩ njohi njũĩ ndiũĩ no nĩ njũĩ imwe ũgĩteie mbiero one umere ndĩ wakarĩndĩ manora nĩ marawĩstia ambassador nĩ piũ na by the way ona ndabataraga tĩ mbia mũneo ũndehe na products mũrĩhe na indo ici arendia icio no endie nginya we kana handũ ha gũciendia acigũre Nyonaga andũ makĩgathĩrĩria indo matahũthagĩra. Aca. Wakarĩte no agathĩrĩrie product yaku wage gĩa kwendia ahũthĩrĩte yothe. Icio nĩ iria igĩgathĩrĩria. Kĩrĩa itangĩgathĩrĩria. Wakarĩte ndangĩtuĩka ambassador wa kanitha. Na ndangĩgathĩrĩria macani. Tondũ ndendete cai. Ndendete ona hanini. Ngano ndangĩgathĩrĩria. Mũtu wa chapo. Ndangĩgathĩrĩria. No ngima no gathĩrĩria. Gathĩrĩria ngima no kũgathĩrĩria. Na handũ hararĩo. Nyama nĩ ũkũgathĩrĩria. Nyama nĩ ũkũgathĩrĩria tondũ area product ĩrĩa ndendaga ndatheri. Ndendaga gĩtheri. Nendaga nyama. Yathũra ndatheri. Yathũra ndatheri. Kĩndũ kĩngĩ ũtangĩgathĩrĩria. Ndũngĩgathĩrĩria indo cia beauty. Indo cia beauty. Indo cia beauty. Indo cikaraga ndĩ. Natural. Da boy. Akarĩra no gĩcari biũ ndeha nĩ egũka ũguo na ndarĩ maũndũ maingĩ aikaraga ũguo ndangĩgathĩrĩria family. Ndangĩgathĩrĩria family atĩ rĩu rĩa ndangĩtuĩka kansũra ndũkanamwĩte handũ atĩ kansũra nĩ egũte andũ nde kansũrĩte nona nĩ kansũrĩte no number 1 product ingĩgathĩrĩria nĩ njohi ĩyo mama ona ndiũĩ no ũcio maheagwo nĩkĩ na ndũrĩ wona nĩkĩ matarĩ makuona ndiũĩ we akĩrĩ ngai nĩ no wendie we no wendie ũru by the way na kũngiumĩra mũndũ ũmwe wa a sponsor show itũ wa njohi mama ndangĩkamĩrekia thikũ akũhe tu thikũ ici ithatũ tu okay wakarĩndĩ bado ona no mwandĩke gũcamaga no gũcamĩra andũ wathondeka o yothe agasample mũtana pack agagũsampĩra kwanja angĩkorwo nĩ njerũ kauoha smooth tagathĩrĩria mwe smooth ta mĩkĩre voice over njohi ĩmwe nĩ ũkwenda kĩnyuĩro gĩtangĩkũhe hangover kũroka rũcinĩ tene wĩ mũndũ fresh egeria da wĩ mũtumia tauga ndĩracagũra njenda ĩno ndĩcagũraga njenda wĩitha wĩ mũkũrũ wĩ mũtumia ona kana wĩ mũthuri wenda kĩnyuĩro kĩhoreru cagũra ũkagambia gĩkunĩko onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM
Mearaho mega nĩ thaa thita na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtuginotana. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Bamĩrĩ cia Kenya matanyihĩire 60 harĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka wa 2004 nĩ irahinyĩrĩria thirikari ĩmetĩkĩrie macakaĩre endwa ao na njĩra ya thayũ. Atumia acio moigĩte marenda gwĩtĩkĩrio kũingĩra harĩa thoma-inĩ wa mbunge nĩguo maigĩrĩre mahũa ma kĩririkano gĩa ciana ciao. Maheanĩte ũhoro ũyũ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z maumũrũrũkire makĩregana na ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ mbunge ya mwaka wa 2024. Na ningĩ nĩ marahinyĩrĩria thirikari yanĩke kĩng'ang'a-inĩ marĩtwa ma andũ arĩa marerĩkana nĩ marĩhĩtwo ngarama gũkĩrĩkana marĩ na nganja na ithabu rĩrĩa rĩraheanwo. Kwa marĩtwa mbĩtagwa Edith Wanjiko Kamau na mwana wakwa etagwa Ibrahim Kamau Wanjiko, na mweri wa 25th June mwaka wa 2024 auragirwe ava nja ya parliament, na nikio utumio mũthĩ mbũkĩte ta mũciari vuva wa miaka 2 ũgakwigĩra mahũa at least ndĩmũririkane varia auragirwe na mũtongoria witũ wa Kenya William Samoei Ruto. Ndarenda tuke twigirire mahũa varia ciana ciauragirwe, nikio gitũmi matuvingira njira toka twigira tumawa vanja varavarari, na nitwenda kuthie vau at least vau parliament vau ngĩtire yao twigire vau mahũa nĩ ũndũ navo ciana ciauragirwe. Thirikari nĩra ugire nĩ kove aciari kindu kĩnini nĩ ũndũ wa ciana iria ciauragirwe na iria ciina majeraha. Nita mũciari ingiuga kindu kia mbere guti kivoto kĩngĩgana mbia. Ni ingiuga kindu kia mbere thigari acio mauragire ciana mambe manyitwe matwerwe gotire movwe niguo aria engi mathome kuma kwao matiga thina mbere na kuraga ciana. Atumia acio maumagarĩtio nĩ atongoria moho wa mũng'ethanĩro arĩa nĩ hamwe na Kalonzo Musyoka wa kĩama gĩa PLP, wa kĩama kĩa Wiper, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP-K hamwe na David Maraga ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene. Ndũmĩrĩri-inĩ ya atongoria acio magĩkũmithia thirikari makiuga nĩ ĩrahũthĩra honge cia ũgitĩri ũru ĩkĩhotomia ihoto cia Kenya cia kũrũrũngana na njĩra ya thayũ. We are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security as we go to lay the wreaths. We are Kenyans, we are taxpayers, we are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful. So we're just coming in solidarity with the families and to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. Tuwashukuru wale wote kwa heshima ya wazalendo walioaga siku hii ambao mumekaa nyumbani. Hiyo pia ni njia moja ya kutoa heshima kwa hawa wazalendo wenzetu walioaga. Waziri Musika mwenyewe alisema walipatiwa notisi kikamilifu, na pia kwa hafla hii tunaandamana pia na waathirika na vile familia zao na wenzetu wengine ambao wako hapa. Tuko pamoja as kama United Alternative Government. Tukiuma kũu tũhiũke nginyagia kũrĩa mwena wa Kiambu na Kiambu taũni kũrĩa ahũri biacara aingĩ metigĩrire kũhingũra mawĩra mao kumana na ũrĩa na hahũ ya mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩona kũrĩa ũguo anyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui moigĩte thigari nĩ iramahamũrithia na kũmatha macoke mĩciĩ ona thengia thirikari kuga nĩ mangĩraheirwo rũtha rwa kũruta wĩra wao mategũthagathagio. Charles Gĩkunga tũkĩnyitanĩra nake atũmenyithie ũrĩa gũikaire kũrĩa Kiambu. Gĩkunga. Nĩ ngatho studio. Ta ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nĩ atĩ mataũni maingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ĩno ĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, taũni nyingĩ mawĩra nĩ marokire kũhingũrwo onokorwo ene biacara matihingũrĩte mĩrango yerĩ, kuona gũtirĩ na mũitĩko wa andũ arĩa marokaga mataũni-inĩ macio.
kuingi niguo ati gutire na ngari cia ukui wa muingi ingi irathie barabara onokoro andu twarithia a nduthi nao ni mari hingurire mawira mao na ni marathiururuka magikuaga andu aria marathie na mbere na mihango yao otiga tu tauni-ini ya Kiambu kuria kwina muniko wa ofitha a borithi aria mekirite nyambo na kugiria muingi na aria marathie na mbere biacara ciao guingira thiini wa tauni ya Nairobi na kuoguo ukui wa nduthi ro mwe na ukui wa ngari cia muingi ukahinyiririka makiria ni gukorwo haria marakinya na magacokithio na koguo atwarithia a nduthi nao magakorwo makinegena ni thirikari gukorwo ikimagiria guthie na mbere na biacara ciao kuona ni marereirwo na makaheo mwihoko ati umuthi biacara ni ikuhingurwo na mihango ni igutwarithio na mbere o ta mutugo. Rights ciakwa ciagaritwo ni undu wa kugirio ndute wira haria ndutagira undu ni uratwikira wagagu tondu ndio kuona ni kuratwika kwina magus na matiramenyekana ri turona ona hindi ithura tukohota gukorwo kwina wagagu munene. Amaritwa yitagwa Steven na niĩ chairman ya Posta gũkũ Kiambu town na nĩ tũrokire wĩra o ta mũtugo kama kawaida rũcinĩ rwa tene. Rĩu niĩ ndokire thinacara kwĩ angĩ makorogete 11 mokĩte wĩra no rĩrĩa tũkinyire gũkũ nĩ tũkorire maũndũ magarũrũkanĩte tondũ tũkorire borithi maiyũrĩte ta rĩu ona ũngĩrora haha mwena ũyũ witũ a stage itũ borithi maiyũrĩte haha na nĩ maraingatithia andũ mũno marera andũ mainũke na matikarute wĩra gũtirĩ wĩra ũmũthĩ na tũkarigwo gĩtũmi nĩkĩ na tũretwo nĩ mũnene wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen tũke wĩra kama kawaida. Ũguo nĩguo gũkĩhana kwa ihinda rĩrĩ na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũmenyithagia maũndũ marĩa maregariũra ona gũtuĩka nĩ kũhoreru kũrokire heho na koguo gũtirĩ na athii kana andũ aingĩ maumĩrĩte taũni-inĩ icio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Gĩkunga. Tũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa nakuo mĩhang'o ya biacara ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo gũtarĩ na wagagu o wothe ĩndĩ na kũrĩ ũguo no biacara nini hingũre arĩa maronjorithia makiuga kũrĩ na ũingĩ wa maabitha ũgitĩri arĩa matũmĩtwo mwena ũcio gũtigĩrĩra gũtirĩ na ikundi kwĩyumĩria gũthararia thayũ. Nĩ Salome Mũrugi aratumenyithia makĩria. Amwe a ahũri biacara arĩa tũrĩkĩtie kwaranĩria nao gũkũ mũciĩ-inĩ wa Eldoret marauga atĩ matirĩ na wagagu o wothe rĩrĩa marathiĩ na mbere na biacara ciao tondũ gũtirĩ na mĩrũrũngano na magathiĩ na mbere kũria aikari a kaunti ĩno gũthiĩ na mbere kũgĩa na ũkirĩrĩria. Eldoret kwĩna thayũ, mawĩra nĩ mahingũre na nĩ tũkenete mũno tondũ gũtirĩ na maandamano. Borithi nao nĩ magĩte na ũndũ wa kũrũgamĩrĩra kila area na nĩ tũrona biacara nĩ irathiĩ na mbere, ngari nĩ irathiĩ, maũndũ mothe nĩ maramu. Ona ni ndĩ wĩra-inĩ wakwa na nĩ ndĩrona gũtirĩ na thĩna ona mũnini. Tweta aikari a Uasin Gishu gũkũ nĩ tũrona kwĩna thayũ twĩ wĩra, rĩu no nginya tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na twĩyũmĩrĩrie harĩ maũndũ mau mothe tũhoere bũrũri ũyũ witũ ũgĩe thayũ na ũgĩe atongoria makũhota kũigua kĩrĩro kĩa arĩa maratongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Oro hĩndĩ ĩyo nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno matikanyite itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa marauga ndĩrĩ na ũguni wothe na handũ hake meterere hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kũrĩa makahota gũtua matua mao. Na woni wakwa kũringana na ũrĩa maandamano maya marathiĩ kĩrĩ bata mũthiĩ mũragwo wega nĩ mũikare tu mweterere mwaka wa 2027 mũkahũra kura mũhũre mumĩrĩte inyuothe mweherie mũndũ ũyũ tondũ ĩno noyo njĩra noyo ĩngĩ ya kwandamana ĩkuona ta ĩna umithio tafadhali. Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Hatarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa mareyumĩria thĩinĩ wa matũũra maingĩ hamwe na mataũni. Rĩrĩ kũrĩ na mĩrũrũngano ona gũtuĩka ũingĩ wa borithi nĩ ũhotometie aikari a mataũni maingĩ gũkorwo makĩyumĩria kũrĩa mũciĩ wa Naikuru. Kũrĩ na ũingĩ wa borithi, ahũri biacara nao magĩtigĩra kũhingũra biacara ciao, nakuo kũrĩa mwena wa Gĩtengera kũrĩa gũkoretwo kũrĩ gĩtwe kĩa mĩrũrũngano na nditimũrano mahinda mothe gwetio mĩrũrũngano. Borithi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ 29 arĩa mekwĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Rĩrĩ kũrĩ na mũhatĩkano mũnene mũno wa ngari barabara-inĩ ya kuma gũkũ Nairobi gũthiĩ kũrĩa Mombatha kumana na nyambo iria cigĩtwo nĩ maabitha a borithi kũrĩa mũciĩ
mũciĩ-inĩ wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nakuo mũgarũ na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ gwanakorwo na mĩrũrũngano ĩrĩ na nditimũrano nyingĩ. Ũmũthĩ gũtirĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ, ahũri biacara nao makĩhinga mawĩra mao na gũkorwo magĩikara mĩciĩ metereire. Onakuo kũrĩa taũni-inĩ ya Murang'a na Nyĩrĩ, ahũri biacara makĩyumĩria na njĩra nene gweterera kuona ũrĩa maũndũ megũikara, ona gũtuĩka mawĩra matirathiĩ na mbere ta ũrĩa kwĩrĩgĩrĩirwo, no kũrĩ na ũingĩ wa maabitha borithi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũrarũmanĩra namo, na gũtarĩ nganja nĩ tũgũkũmenyithio gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtanathiĩ na mbere gũthikĩrĩria Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũrĩa mũthuri mwega ũthio nĩ wonekete atĩrĩrĩ no arute wĩira mũmbũthũko mwĩtotoro twathiaga kwa wabici ya Kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio atũria mwarimũ mũingata nginya mũrĩa ũtu muoyoyo mumo mumũko haha nĩ kũrenga mĩaka ngothi kwĩyũnũra naguo hunyo ũgatheũka ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kwega gakarĩti toria andũ wera makwandĩkĩre kana nĩ marahũrwo nĩyo gũkĩra we ngothi kũrura kũhũrana nokĩa icembe kũrũngara kĩoyoyo kĩa mayũ thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka wega nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ Simon Kamonde nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro ceceni hakuhĩ nawe wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ ũtwaragwo na njĩra nene mũno nĩ atwarithia a nduthi. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ nduthi yaku ĩbataraga ũiro mwega ũrĩa wĩikaraga ũgĩthambagia engine na ũgakũhũthĩria namba ya maita marĩa ũthiaga gwĩka service. Ĩno ĩiguĩte ciĩgiĩ Shell Advance AX7. Shell Advance AX7 nĩ ũiro mwega wa nduthi. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Thirĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthirĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mthirĩri, thoko-inĩ no mthirĩri, jeshi ya nduthi no mthirĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thirĩrĩka. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthirĩrĩka. Wetigerai, neto koe,
makiuga matiguthie macoke Misiri thĩ atũkire makimerio mari uyu ndathakagwo nake nĩ twagũthathaiya munene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika uyu nĩ mwaki wa kĩrĩmbĩ nĩtũkũĩ uyu ndathakagwo nake nĩ twagũthathaiya munene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika uyu nĩ mwaki wa kĩrĩmbĩ nĩtũkũĩ nĩtwagũthathaiya munene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika Ngai wa Isiraeli nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika Wow. Etagwo Charles Wachira roro etagwo nĩtũkũĩ. Good afternoon. Ũraigua atĩa? Wanyu kũhana atĩa? Nĩ ũrokire kana wĩ mũciĩ? Gĩthaa gĩkĩ nĩ kĩa macambĩki othe maratũthikĩrĩria o gũtwĩra kwanyu kũhana atĩa 22989. Ũcio nĩ mwena wa SMS. nĩtwagũthathaiya munene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika Ngai wa Isiraeli nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika Ndathita muthikĩrĩrie kehata wega na ndagĩka 18 mũcio tuginotana Ino FM. Good afternoon. Twaigua ũgĩthiĩ kũrĩa kwa SMS 22989. Gĩthaa gĩkĩ tũkwaria nawe wĩ ground reke tũmenye we kũrĩa ũrĩ kũhana atĩa kana nĩ ũrokire kana gwĩ thayũ. No kĩrĩa tũrahoya mũno na tũkahoya gũtuĩke guo na gũtũre guo nĩ gũkorwo kwĩna thayũ, biacara itigathũke, maũndũ mothe maikare ũrĩa tũngĩenda, maũndũ mothe maikare kũringana na mũbango wa Ngai. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kamonde. Niĩ no kũrũmia kĩhonoko. Wewe mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Igua mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Igua we akuĩ gũka. Mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Wow. Rĩu ũngĩugĩra ta hau. Haha. Ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Mwĩtigĩrei. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa ũtaigaga ũndũ akĩricũkwa. Ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ. Akiunanga ngari cia Firaũni magũrũ. Tathani na kora nĩ makararĩria Musa. Makiuga matigũthiĩ macoke Misiri thĩ atũkire makimerio mari ũyũ ndathakagwo nake nĩtwagũthathaiya munene wa nene nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtarika ũyũ nĩ mwaki wa kĩrĩrĩmbĩ nĩtũkũĩ ndathakagwo nake
Wageithio nĩ rĩrĩ, wageithio nĩ Nafu wa Njoro, nĩ wageithio nĩ Sharon na mtoto wa mama, na tugeithanirie Embu County, atugeithanirie mwena wa mbere tena sana. Kundu gwetagwo Kasanani no thayo na kumenderia ngũkũ cia kienyeji ucio wĩra by the way already. Gateyo warugoti, asante sana. Tumenyithia Kasanani waikarĩte atia. Panuel Wainaina urauga Kirere twĩ thayo no wĩra tu. Geithia patron na mũrĩithi wa Kang'ara HSC, asante sana. Presenter tena presenter mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Joan Shike gwa market Raji. Ndageithĩka sana. Nwageithio ni Honorable Safina Kenya Jui, Mr. Philip Kang'ara wa county government ya Kirinyaga, gezuia koini wa Kamasharia Kariuki Musovi wa Gathabe. Asante sana. Ona ni wageithio ni Jathimana wa Flyover mwena wa Rubes. Na nwageithio ni mũndũ gwĩtwo Vero wa Mariamu. Thank you. Araiga salimia huyo mrembo wetu. Asante. Ruthi wa Mamu egũkũ. Wa itũra rĩa Nineve ranjĩra ngũgeithia onake. Nasalimike sana. Nyandoro wa Olkara warajĩra marajĩra tuko pamoja sana siretogo Boro Joseph. Thank you. Mushwe Auto Spares ona kirajĩra ngũgeithia sana. Asante. Raspita wa Kahoro araiga mweki tuko pamoja sana. Mpenda amani araiga Joshua Gigo asubukia kirengero wa Karende abia Kamode. Atuombe kwa niaba ya majenzi za mũndũ ũngĩ ũretwo Peter Perez mũrĩithi nĩ ndomerera thoma. Perez mũrĩithi arajĩra ngũgeithia sana. Ona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kate Modia arajĩra ngũgeithia sana. Kuhora moya arajira gwithayo onake arajira ko Dani sana Purity Kariuki onake arajira ko Dani nikikira guthekia Kariuki Musovi wa Gathambe arajira Kirinyaga twi hamwe muno mitambo-ini. Charles Shogo arajira no nyito ne mahoya. Okay, Peter Irogo arajira reke guku Wangari wa Nduati othe marajira na Pastor Kenoru arajira ko Dani sana. Pastor Kenoru nyakwiro hoere ni ona kirenge ndo hoere ni riri uga to hoye ni ne gugete to hoye by the way. Na ona kiria ngwendaga hoye muno tugithie kurikiriria ri nona families ici itigitwo ici cia 65 ici tamanyaga ciana ciao ciathire ku icio ciothe itoirie nguraro na bururi wa Kenya in general acio ni ongienda hoere muno no ntukuona tugithie kurikiriria haria ri ntukumanengera ndeka ciganona tumetanire na muno tumahoere thayo he andu ngurie ndakwira mbeca ona mungiheo cie cigana hena thayo itangimuhe na hena kindu itangiuka kuriha no Ngai uyu ukoragwo matuini. That is true. Ucio ni aiganite gucera family icio na kumahe thayo itiega hau ni hega wa Karende mundu etagwo ndagitari ntokuruta wira ucio very good no ngiwa ikwira nyuma thiini wa roho ndona cioka kunjira after. Thank you. Ndagitari mũrĩithi ndagitari Kamau Alanet ri arauga tumeanire pole kuri bishops ake James Kimani wa Ng'ang'a wa Full Gospel Nakuru Central District. Bishop ni kwehererwo ni fafa wao mzee Peter wa Ng'ang'a Kaifa wa Aremi Farmer Elbagon. Thayo umagie Ngai witũ amahe kuhorera akegwire he muthuri witagwo riri orore ngwire na ihenya na Sakaraja waruirwo gwa Kairo njira ni atuthikirie nyauga tugeithie thonjo na ndukigeithia thonjo iria uwi thonjo iria njui ni John Shikegwa mama Ketaraji na ni njui ngitagwo Olivia Kefas na Njoki Murige na ni njui ngitagwo Mr Man na ni njui ngitagwo uyu wa Masani ucio uyu wa uyu thondeka register Steve Touch na ni njui ungi witagwo Wanjiru wa Mui na Nancy ona mundu ungi ugwitwo Karaja West Karaja warirwo gwa Kairo ri ona Recho Jengari othe makome thonjo othe ni thonjo aige muno hena mutumia wi haha eda tuhe pole witagwo nyina wa Martin ri ni atigitwo ni muthuri wake witagwo Steven Kanyoro Masharia kana Baba Martin ni akuma Nakuru Bahati. Family no ri ya nyina Martin na ithe wa Martin ri ni special kuri nie tonio marugamirire mathe na fathi kihiko. So that is my godfather uhurukite witagwo ithe wa Martin. Ithe wa Martin ri ni oekaine muno kundu gwitagwo Embu County tondu ndagitari wa magego
niwe nginya wikirite cucu witu magego kou muno oekaine ta Mr. Macharia kana ithe wa Martin mundu ikaraga Embu tugithoma ri twathomaga riu na Martin handu etagwo haria Karigo-ini ri niho ithe wa Martin maikaraga mena nyina wa Martin nyina wa Martin ari ndagitari thibitari-ini wa Embu na ithe wa Martin ndagitari wa magego o thiini wa Embu County so mundu atuthikiria kundu gwetagwo Embu County ni njue nyaramenya ithe wa Martin no na thaici maikaraga na Ikuru kundu gwetagwo Bahati ithe wa Martin ni arahurukire Martin ni murika wakwa ni mare sister gitagwo Karo na ni mare sister gitagwo Pauline kure family iyo Ngai amahe thayo muno na nä njue twä na rata ingä muno akuma kå ndå gwä tagwo na Ikuru Bahati mathiä na mbere na kå nyitä ra nyina wa Martin kå nyitä ra Martin kå nyitä ra kina Paulina kina Karo na mamere kuma må ciĩ Tugi na Otana kuma kå rä wa Karende kuma kå rä Kamonde nä tå racakana family iyo that is like a father to me må ndå rå gamä ire bathi å hikirä nä father na kå må ciĩ arokaga anytime tondå ararä like our dad so ithe wa Martin ahurå ke thayå mathiko nä Tuesday next week ndukiaria na riri warie na Jeff no mwire information iyo yothe this like a father aturekererie tugathie turugame na family no tondu kurigana uria ndaigua ri that man is more of a relative to you yakura ni ta baba mundu rugamirire bathi uhiki mena mathi na githungu etagwo Godfather ni ta baba witu na maundu maingi ma mucii gutiri undu rahanikaga mucii atari kuo mumbi magika maundu make na muthuri wake agoka mucii kwina kaundu arokoragwo kuo bathi agithie kuraciria kwa mathi no nginya ngiathire eta first man akingirwo haria nyumba ni araingiraga so muthuri ucio ni ahurukite wetagwo ithe wa Martin ntuguthia mbere na kumucakaya na tondu nitwe Jeff ni muthuri mwega ri ni twina twe he's a good man no atuheru thake Tuesday kurikana na Joy Jeff ni tugathi tuthie tuhurukie muthuri uyu riu atiri ndu atangikana no ahure hagaria na thiririka acha twiciria si bado kama ithe tigwa ndirauga no anyitithanie no referee no athiririke Tuesday tuguthuke Bahati tuhurukie ithe wa Martin tucoke to the family of Mr. Stephen Kanyoro Macharia mutumia etagwo Nancy Kanyoro nake poleni sana Martin Pauline Karo tuhamwe sana nginya kure bathi no muhutie riu makeria ndiramuhuragira ira ndiraigua woi mutheri woi ni ahutio aranjira nie ruthu ndiramenya niki huriirwo thimu ithe wa Martin ria muico ndirahurite arari ICU ona ndiahotire kwaria nginya na mutumia ucio riu muthe ndahurirwo ndero munyarahurukire ndiramenya ni nako one njui God will make a way and everything will be all right everything will be all right muthuri ucio ndakihuruke thayo itihega hau Rachel Wanjiku njira kugeithia thank you Rachel na mundu gwitwo ni Mose Travis na muratonge witu witagwo riri Rich Kamunge na Dickson Dirango Rich Kamunge ara okuo yari okuo amugeithia muno munende follower nda kuhika oregi nyaracaria awe Rich nawe ndu kwa ni kuhika aracaria mundu wina mbia oregi Ricio nawe nyurahitia riu nauga riu ni thaici ni haririe kuhika riu no menya ni ageretie kuhikira mutungatiri ni ageretie kuhikira mutungatiri ndio ni atia gia thogothanire ha na ni ageretie ni nyota no ko riu ndi arakigeire arenda kuigirira riki mari ndigana kio to nginya Rich Kamunge reke agerie ria muico we ndu mundu etagwo Karonde wa Gababa arauga kundu gwitagwo Wangi kuno wira na me hamwe na ithuĩ sana haizo akari na Kamonde mutu twarite wega ni kwega guku witeithie ni Paula hurira Ngai ni wa mubango please YouTube Paul mwamite Kamonde geithia wa Karende kiori wa Ruben asante sana Bishop Alvin Agekonyo kuma Keira the Kagema Santa Caro kutoka Tharaka County tuko pamoja sana na witu gwithayo tukagoca Ngai such information is good ona Yesu ajira gugeithia
sana. Ndageithika sana. Good afternoon Wakarede. Usikwe unaenda hivyo sio ni mwecheche. Kai kuna ndo mamisa kaitare kwa. Gai. Urauga ndo eni. Ala. Eni. Ala. Gai. Ala. Ndona wale ndakuhuragira. Yes nilikuwa nakutafuta. Umesalimiwa sana. Brian agithaiga tiunda kuma Hamza Jogoroda na kauga aria othe mahurukire emergencies. Brian Kemathi ecieni wa Shira othe na kauga kinya tugeithie mami wao Jane Githaiga arika wari wa Kanyanyaini etagwo Brian Githaiga amwagi wa dawa subuki asante sana. Karaoke kutoka kure Zoi tuko sawa tena sana. Na ucio ni John Wairia kuma Kamu Cafe. Akugaithia muno. Na Mr. Man ye haha. Thank you. Mamake Jaden arauga si hata munisalimie basi. Mamake Jaden. Mambo mamake Jaden one futi soja. Ucio ni futi soja. Thank you. Ni thojo. Niwe igwira dana gwetwo kwa ri angi, dana gwetwo gwa thojo. Arehe githina. Mamake Jaden ni twakugeithia sana ngethi cia mwanya. Thank you. Kwa Inoro. Ona mundu etagwo riri. Honorable Sarafina Kenyanjui. Ucio wa Darugo. Esther Karajaru gwa Kairo arauga atiriri. Tugeithie wa Gacagu ebiriri ajira ni amuthikagiriria muno. Asalimike sana. Ageithike sana. Geithia aruti wira othe amukawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street na wakirithe uri Kenyanjui kuma Nyandarua. Ucio ni Adimiro Keng'oni wa Magumu. Mundu gwitwo Esther Du arajira ngugeithia. Thank you. Na ngwire ati umathakire rwimbo he mundu marahothithirie araruta rwimbo. Nga no shabiki witu. Rwimbo rwetwo .com by Kim Warijina. Tukaruthaka rucio. .com by Kim Warijina kana Chichi. Tukaruthaka rwimbo rucio. Ni ndona group ya riri. Group ya macaka ya ma ithe wa Martin. Anejwe ni ngumera magwikire. Na hena andu maigua ndumiriri iyo. Marathikiriria Inoro. Na ntoguthie na mbere kucakaya na nijwe nginya ndumiririria ciukaga cia Inoro mutaratara-ini wa muni kumenyithio ni magukorwo ni maranjura yure mundu ekaga ndiramaikia kwi mugikunjo eju no makorwo moritie na magataririo wera nima Kaburo kondo gwetagwo Larry County nitwageithio sana. Jose Njoki asante sana. Maria na kutoka Murang'a thank you. Mucorwi mono turenda thayo asante sana. Ucio ni Ruben thank you muno. Kagumo Kirinyaga mithamo wa Dudu thank you. Na andu maranjira wakaridi nyenje nderu. Okay. Kahana atia. Baba. Kohana atia weri. No ajirire ndekererie. Wakarede. Na riu rauga hana atia. Tamaka ni njega. Ngwire nona asa dige gwira ningi ohana wega immediately. Tondu iki gukosti unginjira wi sawa. Nie ndi jamba ngukaga kuya wi muconyi. Asa. Ndiukaga kura wakarede. Marauga atia. Okay, the only thing ugikane go trim itire gutweka kiria unkept. Ihaneta cia Jeff. Getrima o. Ndaru ti cia mundu wothe Jeff ni mina ti Jeff. Ndaru ni cietaga nginya. Uga ni cia Jeff wendaga. Ugerage uragerera kuria ngiririba. Ndure Jeff ni umwendaga ya thayo. Gatako ya terene ndewe kama asa ambana wene asa na tikwe iturura by the way apana they innocent on this gatako ya terene gatako ya terene no na deru ginya maintenance no besa tondu he ginya maguta ihakagwo itikaraga oro uguo ndingihota kugura maguta mau ici itakihakitwo na nikio rerwo wenje niwe uhakaga ukamenya ti hake ya Jeff akwirire agura maguta atia Jeff ni akwirire ni hakaga ndetigua nderu ti cia ndothe wakirega wakikondire wa nderu arekire wanjirire ndera niki tigana na nini ciaku ndo cihahathe ground floor ndageririe nari imere haha sikona niki giko gikiu kirikira kwira atia hena riri stire asa gisanuraga wakari ndiko sana idia kurahe kindu ihaka utumaguta gwikarura nikuko maguta ma ni karura ikonekana afu cia kwa gisanwa situraga tondu niko ifirigitanite ni nyumu ni ciendaga atumaguta nderu nikio gukuragia atiri nyenje kirio gwikari no kumenya ni ile maintenance utu ikaraga oro uguo de
itagikaraga ndegi uke nä ndä ndoka itarä January ucano hatakire guohoro iria kwanithiaga nginya kiria nginya saruni igathondekwo saruni eni igathambio na gacampu wega ndenjwo nä thambagio gathambio ndå ndenjwo rä nä mokaga na gatamba ya kahiũ biũ he maguta rä u cikagä a riri manderu specifically citingĩhakwo marĩa ndĩhakaga nginya ikahana ciĩ healthy nderu healthy ndĩraugĩte atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ tikũhana tarĩ guoya iyo rĩ ngĩona ndĩrathiĩ ona guoya wa mbũri o igathondekwo ndathiĩte handũ ngona atĩ nĩ hũthagĩra mbia nyingĩ ngĩcikirambu ndĩroya gataurũ ndauga ndĩcikirambe ũguo nĩ ũrĩa hana gũkũ mena marema ndĩruta ngothi nyumba ya mubisi ageithio nĩ maci ndĩrarutire ngothi salimiwa na maci akiwa roka na nĩ ageithio nĩ pesh mambo arauga twendane tena tutige bara tondå rä rä wanjåria kä nitue wanjåria kä å ria rä u rä no å kä ngå ria kaihana atä a ni ndakå ria å rä a wanjåria njäke atä a tarä u nä å njå ragia atä rä thi thondekwo njä rä gakwä ra thi å thondekwo gacuä tarä u njä ra gathondekwo kä tarä u nä å rwara rå rå rä no å thire å thondekwo na nä kä å ranagia na karwara kau kanini korwo noko kaumaga korwo nä gakarä nä tagwo å mwe mbere ntroko Baya mubisi nikuharia tondu ona ndakira no ikario kawaiti tondu ni utaukirwo nyamu kirisi-ini cia mucii wega ona kemina ndathimi-ini tuyaticimaga mucii twaga urumwe tugayukanio njerwa igakamagirwo ikaya tukiamukiria ruria rwakoyo ni tuigage wendani mbere wiki witu ni thahabu ithe tukirega kumenithanio gwitwo mugikuyu tikurumwo tutikumenwo na twimene gwitikira na kwiyenda nikuonagia ngoro na ihenya mukana thayo ni mamukirwo no maiguithio wendani mbere mukana itio mathikiririo no mamenye urumwe mbere thayo wendani ona urumwe ni ngoci tukirumenya mbo mugini ataũkĩirwo atĩ tũmĩĩtagetanakĩra kaigũ nako mũnĩ maiguithanio ciana ciaithio moitirũaga kamatimũ na njamba nĩ itugĩ nĩ monio gũcokia rũirigo tũtikarekie tha cia rũrĩrĩ tũkarigia kũrĩithio mara tikanua gothe kaigaga ngemi karongoragĩria ndathimi gĩkũyũ ikarai mwĩiguĩte mbũgũ ya thigani ĩrĩ njĩra thiria nyumba nĩ nyumbũranie tũtoragia nĩ kwaria kĩmwe tũgonderera tũhurunjanio tũkarigia twĩ njara rũĩ mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo tũmire nyũmba cicirĩrwe no nĩyo ndũmĩrĩri ndehoya mũtige kwĩenda mwambe mũcokie maitho na mũciĩ mũkĩaranĩria kwenda mũmenye atĩ mũciĩ ũkuaga kagũro tũkũiyũria ikũmbĩ twetia rwĩga tũgatahĩrio na kameni kĩo gitũ ndĩkĩ twamenerwo tũnyũrũrio twĩ twetahĩri na tũkĩraga arĩa angĩ metoro kũmatha-inĩ rĩtanaitĩka gĩkũyũ gũtirĩrĩ mũkanyekanyage gĩkanyĩre rĩngĩ warĩire ndagathinie waigire nyũmba itirĩ ciarĩ mandĩra mokana thayũ nĩ mamũkĩrwo no maiguithio wendani mbere mokana itĩo mathikĩrĩrio no mamenye ũrũmwe mbere thayũ wendani ona ũrũmwe ndĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo arĩa metoro nĩ marahũrwo na merwo nĩ kũrĩ ũndũ naĩ itie kĩenda kũrĩa mwana yambagia kwĩgwatia aranunga mbũri thĩna wa mũgĩkũyũ nĩ ũtige kuma kwĩ mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ ũrigithathi wa maithe maitũ tũtikawendie mbeca igĩrĩ
Mwande kagota ya wakine no ne yagwo murathire tugithita tutigatawo muruira kwene ndomaga nitwambe tunine ruo ngoro tutanakinya gutua matua mwana ni ahurwa coketio mucie tondu mucie arenda teagwo mukana thayu ni mamukiro no maiguithio wenda ni mbere mukana itio mathikiririo no mamenye urumwe mbere thayu wenda ndio na urumwe ningo citu kirumenya mbo urumwe witu ni hinya witu bas wenda ni witu aha niko itu ni ubadhayo ngo wingi witu utugunaga kiroro manyabo kawai muciĩ muthuri tugeraga ũrũgito wĩigagĩrĩrwo thombe nĩ thayo Samido mwana kahoita mwana wa hoita mena Samido Muchoki metagwo urumwe mbere urumwe mbere wow moka na iteo mathikiririo maiguithio urumwe mbere na Mũgĩkũyũ tia kuma kuri Mũgĩkũyũ ũngĩ na thiri cito nĩ cikara cie mũciĩ na mũruĩra kwene ndomaga thank you wega rwĩmbo rũrũ na thimo ta 70 ndwĩ na thimo ta 70 na ciothe cirathiũrũrũka harĩa Gĩkũyũ-inĩ mũndũ mũgĩ ndarĩkĩ mĩhere ohoro thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 19 ũcio tuginotana Inoro FM na nĩ wagethio nĩ rĩrĩ wagethio nĩ Wanjirũ wa Mũi na wa Mbũi nĩ ndageithĩka amekusalimia sana ndathiĩ kũrĩa kwa team Inoro Diehards MC Kaparo Senior asante sana Olivia Kefaza Esther Karaja Wanjirũ wa Mũi na wa Mbũi mũndũ wĩtagwo kũu na ihenya ũrĩa wandĩkaga register ya thonjo mũthĩ ndiramenyeko so arĩa mararia mũno tabinjeria kũndũ gwĩtagwo Subukia Babanjawa asante sana na mũndũ retwo tũkũrĩkĩria hau macekariũkia rauga peace peace kaka maina ona kĩaranjĩra kũgĩe thayũ thank you Naomi wa Mbũi arauga mũnogoraga mũno thank you Gĩthua Koine wa Kamacariha Alex wa Jamii Pishori asante sana Soni aranjĩra kũgeithie sana thank you ona James Mwangi thank you aranjĩra salimia kĩhiki sana mwambie nampenda sana ona Njũgũna wa Waziri kuma Kenya na nĩakũgeithia mũno Soni araiga ngeithĩria mam Hannah Gĩcengo all the way from Kagema ajira nĩ mwarĩ ekũrĩa mwena wa Oman thank you yauga tũmũgeithie sana asante sana gĩthaa gĩkĩ tugire tũkĩnengere macambĩki tũmenye kũrĩa mũndũ arĩ kũhana atĩa na nĩ wageithio nĩ John Wairia kuma Kamuka Figoda ageithia ithe wa Mbugu nĩ ndageithĩka sana no mũrĩa ndirĩ ndagĩasikiza rwĩmbo rwake etagwo Mzee Mwangi Njogo kuma kũndũ gwĩtagwo Tetu mwena wa Nyĩrĩ nĩngũbanga Nyambu kutoka Subukia Kianda sana ambia Kamonde atuombe tupate mvua kumekauka sana haya kwina nginya ina ira gutu nĩ kũnendete ati thenge nĩ hakaga maguta nderu thenge nĩ hakaga nderu maguta nĩgetha ũnjĩtanie na nĩguo ciĩ thaka tiga maheni ma akarĩ thĩ wa tĩthi yes ndegwa rĩ ũkoragwo na macambĩki makũ mũragia ũngĩhutĩtio ĩni thenge nĩ hakaga maguta aca ũrwakora bĩrĩgĩtanĩte ũrwakora atĩ nĩ ciomire ngima na ũ no menya ũkĩnjĩta thenge ũranjĩta ndũ we aca ndauga nderu Tiana ciake ojerire hana ke ndakuria hana ate aca tiwe kwaje ithe ndo imitate bebe ndugire bebe demere attack demere attack mabeste mako mashabiki mako demere attack madil nani wakanyanga shingo inapumua demere attack yuko demere attack nyodo wa mundu wothe wona dinerwo wega doria wakare deru ciakwa yana teuga bebe oguo attack ndamera attack mundu retwo miri arauga geithie Kanyoros family nĩ acio matigĩtwo ndakinyia ndũmĩrĩri ĩyo mĩrĩ Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ asante sana Liza kutoka Kĩrĩa-inĩ arauga tũgeithie ex yake etagwo Ezra Kahiro hi I'm Liz from Kĩrĩa-inĩ salimia my ex Ezra Kairo Kucia nĩ gwa Kairo kana nĩ Kairo ndiyo nĩ kari kana nĩ Kairo na no kwa enda macoka no move on yo no kwa Egypt
Nakorwo muvete no me to mentari te mundu anathie nja wa bururi no kinya korwo na bia ari kuigwa mundu batari abandage no kinya mwe ndamucokanu so we no korwo ndamuvire on ndamuvire we unkiacho achika mtu wangu wati gutigika ningio ko murenda mucokano mundu ndamwita x mundu ambagia kuga salimia dia rĩngĩ ukauga say hi to my love Joka Mwagithambo ri arauga tumuheanire pole kuri family ya Maina Mugaki nigutigwo ni wife poleni sana na kuri arĩa manacakaya aingĩ mũno angĩ no mage nginya gutukinyira aikorwo wi hamwe nao na ni uracakaya pole Helen kuma Gatundu South ndiuma nao na kamunde nie asante sana Rahab Karaithi Jane kuma Rukuma mwena wa Rari pole ndiuma na uru ndikoragia kiuria ni attack amenya ni ahiki marandika ni ahiki utakire mundu mungi ni atakate tondu ndakwira twakorirwo ikarete wikara guku nanywe utakire kane max maku barani attack uka tondu maigana ni utana igua Kate Mudia ni akugeithia yanga ndageithika Esther Karaja waruirwo Kairo na Bruno nimesalimike Esther Karaja ntakurihite ngeithio muthi ageithanĩtie ta cigana hana tarĩ sponsor wa rĩrĩ nĩ chairman nĩ mwenete na nona ndũgeithĩtie Mũcina ithe tiguo ndakũria chairman Mũcina wa Chemist Water Mũcina wa Chemist we thayũ mũthuri harĩ ũrĩ he thayũ yes wĩna gĩkeno na nĩ tũĩ nĩũratũthikĩrĩria chairman Mũcina na nĩ wageithio sana nĩ governor wa Ngogoyo governor 048 Kamau wa Kang'ethe acio ni athuri eri tutiite pio ati hanini Mũcina wa Chemist ngai mwathani ni ate guthire o tukire na maundu ma maandamano twariganirwo ngai honorable Fortune Waweru geithika ngai Monique en mama MG ginya waigua ta we sorry yindi pio vevo mama Mũcina wa Chemist ngai ndugutiite baba we ati kamoda hatuwezi attack tegemeo yetu wewe mama kia Jaden nenda huko mama kia Jaden sema kumera gate no ria anyway kana muhiano ingi ahuthira hau mauge ndameta kiria thenge mohoro-inĩ maitũ itharĩ kĩhanda muhia wa Maina aroka haha thutha wa ndagĩka 13 iroka na hamwe na maria gutumenyithia ni agutwira ati aciari a mbeũ njĩthĩ arĩa moragĩirwo kana arĩa moragĩrwo miaka ĩrĩ mithiru kũrũrũngana Nairobi makĩririkana ciana ciao mĩhang'o ya ũkui na biacara gũtharara mataũni-inĩ maingĩ hĩndĩ ya kĩririkano kĩa ikuũ cia Gen Z nao arũrũngani 29 gũikio ngono nĩ borithi mwena wa Kitengela Kajiado macio na mangĩ maingĩ mohoro-inĩ maitũ ikĩhanda thaa 7 macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria itharĩ handa twĩna ndagĩka hathi atia hau one kiria ni bed ya raiha makiria ya intro atiriri tuna ndagika 12 kamonda itigarite ikoro ikehanda thaa 7 uguo citu haha ni ta 7 ona ici 7 ri ni ndona uki request ni andu aingi muno uhoere bururi uhoere Gen Z no uhoere nginya acio aciari acio matigitwo brothers acio mena kieha hena sisters mena kieha hena andu aingi muno umuthi maraigu nginya magitwo ni thayo na ndenda gukutigira mwaro riu ndenda gucaria rwimbo kwenda gucaria rwimbo rwiko haha njariria o ruothe rwa mahoya rwa mahoya so to kuingira na rwimbo ruriko haha lizigushu gucaria rwimbo rumwe haha ukio tuhoere andu aingi muno acio aikori umwe wao uraigua uretwo ni hinya egi we muciari ucio we brother we sister we mu Kenya in general tutege nginya bururi witu tondu thayo ni kindu gia bata na ni riu hau ni ho ngurekeria
na riu mwathani Ngai wa maithe maitũ, Ngai we ũtũraga tene na tene, we warĩ kuo na ihinda rĩrĩ wĩ kuo, we wĩ mĩthingi ĩrĩa ĩnyitĩrĩire thĩ, we gũtarĩ mũndũ mwateithanagia nake hĩndĩ ĩrĩa wathimaga mũigana wa thĩ. Nĩ twathengerera nyarĩrĩ-inĩ ciaku twĩna ngatho, o mbere nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, na kerĩ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Watwĩrire tũkũgocage hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩte ona hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte. Watwĩrire maũndũ-inĩ mega na moru nĩ ũgocagwo. Tũgũkumagia hĩndĩ ĩrĩa gũciaranĩtwo, ona tũgũkumia hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ gũkuĩtwo. Tũgũkumagia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu, ona tũgakũgoca ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi. Rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho. We nĩwe ũtũmaga matu mairũ manyitane Ngai witũ na gũkagĩa na ũgunyu, namo mahiũ maku ona andũ aku makagĩa na irio. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ Ngai wa ma. Gũtirĩ na Ngai wa kũiringithanio nawe, gũtirĩ Ngai wa kũigananio nawe. Mawĩko maku nĩ ma mwanya, ũthingu waku nĩ mũingĩ mũno ũkahutia matu, naguo ũkaru waku nĩ wĩihũrĩte thĩ yothe. Thĩ ĩihũrĩtwo nĩ ũgemu waku Mwathani, magegania maku matingĩthimĩka. We nĩwe ũkumbatũraga guoko gwaku, indo ciothe ikahũna. Ũtwĩhagĩrĩria ũthiũ waku, indo ciothe ikacanjama. Wĩ wa magegania Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ uma mũthenya wa mwanya Mwathani, wa kũririkana mĩoyo yorire, wa kũririkana ciana citũ ciakuire, wa kũririkana athuri aitũ mathirire, ona wa kũririkana atumia aitũ mathirire, o magĩkua Mwathani witũ makĩrũĩra kĩhoto kĩao. Moimĩrĩte merirĩirie gũthondeka mĩtũrĩre yao, na moimĩrĩte Ngai witũ merirĩirie gũcaria ihoto ciao, na matigana kũhũndũka. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkumĩrĩte ona tũkaũtenga Mwathani we wa kũmaririkana, ona wa gũcayana bamĩrĩ iria ciatigirwo, ona wa gũcayana ciana iria Mwathani witũ ciathire. Ngai wa ma, Ngai wa maithe maitũ, ngũgũthaitha wĩtĩkĩra gũcerera bamĩrĩ icio. Ngũgũthaitha Mwathani we ũheanaga thayũ ũheane, nao andũ arĩa mararĩra nĩ tondũ wa ciana iria ciothe ciathire, wĩtĩkĩra gũka gũikara nao. Mwathani bũrũri ũyũ nĩ witũ, bũrũri ũyũ nĩwe watũheire, gũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ twĩte mũciĩ. Bũrũri ũyũ nĩwe watũheire Mwathani, watũmire tũciarĩrwo kuo, na ithuĩ gĩtũma tũciaranĩre kuo. Gũtirĩ na kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ twĩte gwitũ, tondũ nĩ ũtwendete. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe thayũ, tondũ Ngai witũ gũtirĩ na ũndũ ũkumaga na thutha. Ũngĩkona thĩna ta ũyũ rĩngĩ Mwathani ũkaũhoreria. Ndũkanareke bũrũri ũyũ ũgaitanwo thakame rĩngĩ. Ndũkanareke ciana citũ igakua itakinyĩtie mĩaka yao. Reke twĩtũrĩre nginya tũiganie mũthamaki mwega. Reke Ngai witũ kũgĩe thayũ nĩ tondũ nĩ wendete bũrũri witũ. Tũhe atongoria me ngoro ya ũmũndũ. Thirikari ndũkanareke ĩtuĩke ya gũitũita thakame rĩngĩ. Ndũkanareke ciana citũ igakuĩra mabarabara-inĩ rĩngĩ, na tondũ nĩ wathanĩte ũkauga tũrutage wĩra na moko maitũ. Ndũkanareke tũkuĩra mawĩra-inĩ, ndũkanareke tũthirĩre barabara rĩngĩ. Ciimba citũ ndũkanareke ciũnganio bara, ona ndũkanareke tũkarutwo njũĩ rĩngĩ. Ndũkanareke mĩtũrĩre itũ ĩgathirĩra gĩthaka-inĩ. Mwathani, nĩ tondũ ũcio tiguo warĩ wendi waku. Reke ithuĩ twĩtũrĩre kinya tũkaigania kuma rĩu na kuma haha gũthiĩ na mbere bũrũri ũyũ witũ twawatha moko-inĩ maku. Hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũrĩkoragwo twĩ mawĩra-inĩ Mwathani, twehitha harĩ we. Ũngĩkona ũruta ũyũ rĩngĩ, tondũ tiga nĩ gũtetia ũtatetagio no tũgũtetie, tiga no kũnegenio ũtanegenagio no tũkũnegenie, nĩ tondũ ngoro cia bũrũri ũyũ nĩ iroira, ngoro cia andũ arĩa makwendete na matũgwĩtigĩrĩte nĩ iracakaya. Ndũkanakĩreke ũndũ ta ũyũ Mwathani hĩndĩ ĩngĩ ũkaumĩra bũrũri-inĩ witũ. Ndahoera bamĩrĩ iria ciothe citigĩtwo nĩ andũ ao Mwathani witũ, wĩtĩkĩre kũmahe thayũ. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndũkariganĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ, wĩtĩkĩra Ngai witũ hĩndĩ ĩngĩ ona tũngĩkaimĩra kũmaririkana tũkaheo wĩyathi, ona tũkarekwo Mwathani witũ tũcakae bamĩrĩ citũ, nĩ tondũ kĩu no kĩo kĩhoto Mwathani. Na thirikari Mwathani atwacagũrire hĩndĩ ĩrĩa tũimĩraga warĩ ho, ona tondũ gũtirĩ na mũthamaki ũthuragwo we ũtoĩ. Ngai witũ tondũ mehĩtire na kiugo gĩaku, reke kiugo kĩu gĩiganage kũmatuĩra. Ndũkanareke mathiĩ hĩndĩ ĩngĩ magatũgarũrũka. Reke kĩhoto gitũ kĩonekage Mwathani wa ma, nĩ tondũ ona hĩndĩ matukũ ma tene rĩrĩa Isiraeli matũrĩte makũhĩtĩria nĩ wamaheaga thamaki matarĩaga. Ũkĩreka Ngai witũ mahinyĩrĩrio, ũkĩreka maingĩrio ũkombo-inĩ, ona ũkĩreka matwarwo ithamĩrio-inĩ. Ndagũthaitha Mwathani, tondũ maũndũ ta macio nĩ tũmonete, wĩtĩkĩre kũmakinyia mũthia. Rĩu gũthiĩ na mbere, wĩtĩkĩre gũtũrathima. Twahoya ũthamaki wa thayũ, twahoya ngoro njega cia atongoria, twahoya tũhandĩre ũthamaki ũrĩa twendaga Mwathani. Reke tũgĩe athamaki marĩa tũiguaga,
athamaki mareto iguagira tha no ti athamaki agotuhinyagiriria ndahoya thayo uria utamenyekanaga uhoro waguo uria utari kuma riu uthamakira bururi witu ndahoera mutongoria wa bururi ona ndahoya aria othe marutithanagia wira nao ona thingira wa iragi na andu aria othe matuaga macira umahotithia gutuaga cira wa mana wa kihoto ndukanakireke bururi uyu woyanirwo hiu ringi ruhuho rwa mbara rungikahurutana ruhuro rwa mbara rungikahurutana ndaguthaitha ukage ukarukuma ruhuho rwa kugayukania rungikahurutana ruhuho rwa guingatana mwathani rungikahurutana ruhuho rwa guka kunyitana migwata rungikahurutana ringi ukage mwathani witu ukauhoreria ona ukarukuma ni tondu wina hinya ucio ndukanakireke turwo ni mioyo ya ciana citu ndukanerekia aciari aitu macakae ringi ni tondu maundu maria monekete bururi uyu ni ma mwanya ona ni maundu mangi mwathani witu maraguoyoania mohoro maria turaigua o muthenya ni maratuonia mwathani witu nduri mukenu maundu maria turona magatheti-ini ni maratuonia bururi uyu urorete handu horu ndugakireke tukinya muico ni tondu bururi uyu ni uri andu makwendete bururi uyu ni kuri andu mahoyaga na manaroho uka mwathani witikire gutuigua tondu wi wa ma ndakoya unjigue tondu wi wa ma ndakoya unjigue ndukanakireke mwathani maundu makinya muthia ona ndukanakireke maundu ma bururi uyu witu mathukane ringi ukaga wikaragia ngoro citu ukawikaragia miturire itu wega-ini waku na Mũrungu Jesu Kristo tohoya ona tocokia ngatho Jehova werire andu metherie nigetha magukuĩrĩrie magitheria nguo na igũrũ matigana gwĩtheria ngoro oro uria moyoro wega ati we nĩ ũthũire mehia nĩ wĩiragio ngoro nĩ mehia na ũgakanwo nĩ marakara maku nĩ mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara maku nĩ mwaki nĩngũrĩra marakara maku. Amen, amen, amen. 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 Na thank you Kamode. Amen. Na nĩ njũĩ mũndũ ũgũbatarĩte ihoya rĩu na arĩa magwĩtĩtie nĩ tauga amen twĩ hamwe ngata Ngai mũturi wa mũirũ nake haha. Yes. How are you my brother? Sorry, how are you? Mwega ndire na ũru. Good to see you. Ona wahoria no tũkwaria. Egwakitie gakuoya thimu. Ona wahoria no tũkwaria. Ndego forget. Ona wahinga bara no tũgũkawĩra rĩu rĩ. Ndikĩre na ũndũ mwega. Ona ngitie na ũru. No thayũ. Thayũ. Ũyũ mũthĩ nĩ wageria. Ũkĩte wĩra na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wathiaga Ndumberi ũgacoka Ndenderu ũgathiĩ Wangigĩ ũgacoka ũgathiĩ Marũrũi. Ndĩronire message ici. You are the target back to back. audience. You are the target audience. Mena Jomo. Mena Jomo we Kamode na Jomo na Njũgũna wa Irimũ ucio ũngĩ nũ na Gasong na Karwĩmbo. You are the target. Niĩ Jeff nĩ augire haha mĩtambo-inĩ. Ona iga auga ndirarĩ target. Ona iga rĩ we nĩ gũkũiganania tondũ wa rĩrĩ ekire show nĩ kĩkoro warĩ gũkũ. Augire niĩ ndingĩtĩra. Tia ũtirogĩtetera. Kĩrĩmwe kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru nĩ kwega na tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri na kwĩhoka mwathani na maũndũ mothe magĩre rĩu. Karibu baba. Na nĩ twagĩkena tũrĩ andũ akenu tondũ haha ingĩaruta Jeff. Ningĩ na niĩ njoerera nginya ũtukũ Ngai nĩ okaga. Nĩwona nginya Jomo gũkũ. Jomo kwanza okire thaa ithatũ. Gũkũ thaa igĩrĩ. Tuma nake. Tũmũkorire gũkũ. Jomo rĩ. Inyuĩ mũtigũkinyĩte. Ona ũgũbangĩte kwa gũka. Tiga nĩ message icio igĩrĩ. No ingĩcarire kĩ. Amenya mũnene no arakũigua maũndũ marĩa mothe ũroiga. Jeff, bye. Karibu Moturi. And we love you. Thank you. Jehova werire andũ metherie nigetha magukuĩrĩrie. Nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM ngũnyite ũgeni na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria. Mũthĩ ũyũ maũndũ maingĩ marũgamĩte, mũthĩ ũyũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere no Ngai mbere. Tũkũrikĩria mbere ndamũhe wa Maina nĩ gũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ atũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa mũgwanja na nĩgetha ĩmwe kwa ĩmwe arĩkia twambĩrĩrie kũrikĩria na ndikĩre na kaũru harĩa hothe ũrĩ ũka tũtwarane hamwe nĩ tondũ andũ mekarĩko nĩ tũgũtwarana handũ o haraya na Ngai atũtongoria na atuonekanĩra nĩ gũkwagĩra kũrĩ arĩa othe metĩkĩtie. Nĩrĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana
Inoro FM, na karibu sana uri haria hothe uri. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Aciari a mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri mĩaka ĩrĩ mĩthiru marĩ kũrũrũngana gũkũ Nairobi manyitanĩire na atongoria mũng'ethanĩro makĩririkana ciana ciao. Mĩhang'o ya ũkui hamwe na biacara nĩ ithararĩte mataũni-inĩ maingĩ hĩndĩ ya kĩririkano gĩa ikuũ cia Gen Z, na warũrũngani 29 marĩ gũikio ngono nĩ borithi kũrĩa mwena wa Gĩtengera, Kajiado Kabi-inĩ. We are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security as we go to lay the wreaths. We are Kenyans, we are taxpayers. Compensation is fine, but no money can buy any life. Kile fata muthie murago wega ni muikare tu mweterere mwaka wa 2027 mukahora kura ure mumirite iwothe mweherie mundu uyu tondu ino no njira no yege ya kwandamana ikuona ta na umithio tafadhali. Kindu kia mbere thigari acio mauragire ciana mambe manyitwe matwerwe gotire movwe niguo aria engi mathome kuma kwao matigaya thina mbere na kuraga ciana. Mĩaraho mĩega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ Nairobi na bamĩrĩ cia Akenya matanyihĩire 60 arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri mũthenya ta ũyũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ mahinyĩrĩirie thirikari itigirire nĩ maheo mweke wa gũcakaya na endwa ao na njĩra ya thayũ mate gũthagathagio mekwaragia gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi makĩambĩrĩria mũkawa-inĩ wa Serena kũrĩa moigĩte mekwendaga gwĩtĩkĩrio gũthiĩ nginyagia kũrĩa bunge-inĩ kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano gĩa ciana ciao ona gũtuĩka nĩ mahotomirio kumana na ũrĩa ũgitĩri ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene. Mohire magũrũ mathiĩ na barabara ya Kenyatta Avenue ona gũtuĩka nĩ macokire gũkora thigari iria imarigĩrĩirie. Maheanĩte ũhoro ũyũ mũthĩ arĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa mĩaka 2 kuma hĩndĩ ĩrĩa mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z maumũrũrũkire makĩregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Mimi ni mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali. Kwa majina naitwa Caroline Mutisia, Mama Herrickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya parliament. Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government, above all accountability. I came to honor my son. Kwa majina naitwa Edith Wanjiko Kamau, mtu wangu naitwa Ibrahim Kamau Wanjiko, 19 years old, aliuliwa kwa nje ya parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliuawa watoto, polisi wa uaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua. Ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026 kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, justice, justice. Mimi ni mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Phoebe Akum. Mimi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke fulawa na msumaa parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimwekee kitu hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba. Mimi naitwa Mama Jero. Mtoto wangu aliuliwa parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu. Sikuwa na tegemeo lingine yote. Alikuwa kazi mahali alikuwa nisaidia. Tunaomba serikali justice afanye kazi yake.
Kwa majina naitwa Julian Munyao, mamake Rex Kajike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema. Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni. Atumia acio mekumagaritio ni ateteri ihoto cia muingi hamwe na atongoria moho wa mung'ethaniro aria ni hamwe na Kalonzo Musyoka wa kiama kia Wiper, Martha Karua wa PLP, Eugene Wamalwa wa DAP-K, oro hamwe na uria wari mucirithania munene Kenani Maraga. Ndumiriri-ini ya atongoria acio ni makomithitie thirikari makiuga irahuthira honge cia ugitiri kuhotomia ihoto cia Kenya na cia kururungana na njira ya thayu. We are telling you, IG and your entire police force, we expect total cover and security. As we go to lay the wreaths, we are Kenyans, we are taxpayers, we are not doing anything wrong. We expect this to be peaceful. So we're just coming in solidarity with the families and to tell this government that you cannot avoid accountability. All these barricades are meant to make sure that nobody comes here, nobody comes to the media, so that the government can hide behind the compensation they have given. Compensation is fine, but no money can buy any life. Tuwashukuru wale wote kwa heshima ya wazalendo walioaga siku hii ambao mumekaa nyumbani. Hiyo pia ni njia moja ya kutoa heshima kwa hawa wazalendo wenzetu walioaga. Waziri Musika mwenyewe alisema walipatiwa notisi kikamilifu, na pia kwa hafla hii tunaandamana pia na waathirika na vile familia zao na wenzetu wengine ambao wako hapa. Tuko pamoja as kama United Alternative Government. Ningi no maratetie mutaratara uria wahuthirirwo gukurana aria mekurihwo ngarama ni thirikari na kimanjika gia ciringi bilioni 2 moigite marendekithia thigari iria ciatabanirie njuragano icio kiundutho cikiongono na ithitangiro mahitia makuraga arurungani matari no cuke. Kwa maritwa mbitagwa Edith Wanjiko Kamau na mwana wakwa etagwa Ibrahim Kamau Wanjiko, na mweri wa 25th June mwaka wa 2024 auragirwe ava nja ya parliament, na nikio utumi umunthi mbukite ta musiari vuvo wa miaka 2 ugakwigirira maua at least ndimuririkane varia auragirwe na mutongoria witu wa Kenya William Samoei Ruto. Ndarenda tuke twigirire maua varia ciana cia uragirwe, nikio gitumi matuvingira njira toka twigira tu maua vanja varavarari, na nitwenda kuthie vau at least vau parliament vau ngitire yao twigire vau maua ni navo ciana cia uragirwe. Thirikari nira ugire ni kove aciari kindu kinini ni undu wa ciana iria cia uragirwe na iria ciina majeraha. Nita musiari ingiuga kindu kia mbere guti kivoto kingigana bia. Ni ingiuga kindu kia mbere thigari acio mauragire ciana mambe manyitwe matwerwe gotire movwe niguo aria engi mathome kuma kwao matiga thina mbere na kuraga ciana. Ni ripoti ya Sam Njuguna. Tuthie ukabini na andu 29 ni maikitio ngono ni honge cia ugitiri kuria Gitengera Kajiado magicukirwo mahitia ma kururungana mugaru na watho maya marahanika riri biacara nyingi ithararite mwena ucio njuri ingi makiuga mari na hawe ya nditimurano cia mirurungano. Tunyitanire na Wacuka wakiarie tumenye maingi kuma mwena ucio. Wacuka. Ngatho cia mwanya mwena wa studio gakwamukira na njira igwete ndi Gitengela guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya irathiro, na tugukorwo tugicorera muthikiriria wa Inoro FM mbica ya maundu uria maragikorwo magikigariura mwena uyu. Twambe tumenyithie muthikiriria wa Inoro FM ati maofitha a borithi nio magikorirwo magigikinyia guku na njira nene kuma o kiroko nginya mathaini maya, na no marathi na mbere na gutabania miriungo yao niguo gutigirira ati mihango guku ndiragikorwo igitharario. Tukirora barabara ya kuma mucii wa Kitengela guthii Namanga kana barabara ĩrĩa yũĩkaine ta barabara ya Namanga, mihango ya ukui no iratwarithio na mbere na njira igwete ona gutuika gutikire na wũingĩ ucio wa ngari. Tugukorwo tugigikiaraniria na amwe a aikari na ahuri a biacara guku nigetha magikorwo magigitutariria uria marona maundu maikaire guku. Kuratuikite ati umuthi guku mucii munene wa Kitengela kana guku tauni-ini ya Kitengela mihango na biacara ni gukorwo igitwarithio o ta mutugo. Tugukorwo tukinyitanira nao na ni megututariria hihi gugikoretwo gugikihana atia. Amaritwa ni Gabriel Kariuki kuringana na uria
tũĩ taũni ĩno itũ ya Gĩtengera na ũrĩa thirikari ĩrakoretwo ĩgĩtwĩra ũgitĩri nĩ gũkorwo ũkĩigwo nĩgetha biacara ihotekeke gũkorwo igĩthiĩ na mbere. No rĩu ũrĩa kũroneka taũni ĩno ĩrũgamĩte ka, gũtirĩ biacara ĩrathiĩ na mbere. Ahũri a biacara nĩ hathara megũkorwo magĩtara, tondũ ta rĩu ona ũngĩrora gũkũ thoko nĩ ũkuona atumia arĩa marutaga wĩra kũrĩa thoko, ũrona andũ mohatũ indo twao makainũka tondũ gũtirĩ na biacara ĩrathiĩ na mbere gũkinyanĩria na rĩu. Nĩ ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ na nyambe menyithie mũthikĩrĩria wa Inoro FM atĩ maobithaa a borithi gũkinyĩria rĩu kuma kĩroko nĩ magĩkoretwo maikĩtie ngono nyanake 29 rĩrĩ maya mothe makiuga nĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakorwo agĩthararia kana gũthoga thayũ wa mũingĩ. Gũthiĩ na mbere na kwamba kambĩ matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kajiado na nĩ gũthiĩ na mbere na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM marĩa megũkorwo magĩkĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathĩro, Ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ na mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ yambĩrĩirie kanitha-inĩ wa Angirikani, arũrũngani magĩtabania mĩrũrũngano yao na njĩra ya thayũ magĩa na mahoya na thutha macoka gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia barabara-inĩ ya Moi Avenue kũrĩa mwena wa Mombatha. Ĩrĩ ona kũrera ũguo gũtirĩ ciĩko o ciothe cia wĩkinaĩ cianĩrĩirwo. Tũkĩnyitanĩra rĩu na Francis Madi tũmenye maingĩ kuma kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ. Madi. Thengio na ngatho nyingĩ nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na mĩrũrũngano ya arĩa makĩhutirio nĩ mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe ao. Mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkĩambĩrĩirie gũkũ kĩroko gĩa tene yambĩrĩirie kanitha-inĩ ũmwe, na kũrĩa arũrũngani magĩcokirie ngatho makorwo na igongona rĩa kũririkana arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno. Thutha ũcio magĩthiĩ na barabara ya Moi Avenue kinya mapembeni kũrĩa makirie mĩcumaa ya kũririkana arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno, na kwa kahinda gaka ndĩ ũmwe wa arĩa megũkoretwo makĩnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno gũkorwo agĩtwĩra hihi mĩrũrũngano ya ũmũthĩ nĩkĩ mũno makĩria maragĩthingĩrĩria na marakĩmaririkana atĩ arĩa mahutirio. Tutueleza jina afu tueleze kuhusiana na siku ya leo maandamano ambayo umekuwa nayo. Kwa majina naitwa Edwin Shamir, mimi ni mwanaharakati ama mkereketo kutoka kaunti ya Mombasa. Leo tulijumuika na wananchi wote na familia ya our fallen patriots na pia wale ambao wamekuwa wakitetea haki za kibinadamu. Leo tumejiunga na Wakenya wote ili kuidhimisha ile siku ya makumbusho, the second anniversary of our fallen patriots. We remember our fallen patriots, 65 of them ambao waliweza kuuawa. Tulianza na kanisani, tukaweka mioyo yao mbele ya Mungu na pia tukaweza kuombea familia yao, alafu tukatoka kanisani tukaanza peaceful march ili tuonyeshe wale ambao walikufa ya kwamba they are not alone, their life did not go in vain, but we remember them, we still honor them. Tunataka kuambia kitu kimoja wale wa Kenya ambao wamekuwa nyumbani ya kwamba the struggle will still continue until we get justice, until we get accountability. Thengio na ngũgwĩciria nĩ wakĩiguĩra thauti yake agĩkiuga nĩ makĩrĩa marakĩhinyĩrĩria nĩ gwĩtigĩrĩra arĩa othe makĩhutirio nĩ mĩrũrũngano nĩ magĩkorwo makĩheo kĩhoto. Ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na thayũ nĩ ũthiĩte na mbere kũgacĩra mũciĩ-inĩ wa Naikuru, borithi nao makĩgacĩrithia mĩũngũrũrio nĩguo gũthatia methugunda ma mbatũni cia nyanake na ateteri ihoto cia mũingĩ arĩa megũtanyĩte kwĩyumĩria kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo mĩaka 2 mĩthiru. Maroiga thirikari nĩ ĩrahotomia ihoto ciao. Rĩu tũnyitanĩre na Robert Wamaina kuma Naikuru. Robert. Mũhĩa wa Maina, nĩ ngatho mĩaraho ĩno na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru maũndũ mathiĩte na mbere oro ta mũtugo, ĩndĩ biacara nyingĩ igakorwo ikĩrehinge kũrũmĩrĩra mũrũrũngano ũrĩa ũgũtanyĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ wa kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ kana magana ma mbeũ njĩthĩ arĩa magĩkuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mũingĩ ya Gen Z mwaka-inĩ wa 2024 ũndũ ũmwe na mwaka mũhĩtũku wa 2025, na koguo nĩ kuga nginyagia thaa ici ahũri a biacara ti aingĩ mahingũrĩte kumana na guoya kuona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkĩrĩgĩte ica ikuhĩ. Gũkoretwo na mbatũni ya nyanake ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra biacara cia mũingĩ, na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩ ona mũingĩ
mũingĩ ũragĩthiĩ na mbere na kũingĩra taũni arĩa angĩ makiumaga, no biacara nĩ irĩkĩtie kũrũgama. No ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe aikari na ahũri a biacara gũkũ mũciĩ wa Nakuru. Kwa majina naitwa Mwanda Steven, naibu mwenyekiti na pia msemaji wa watu wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru. Leo tunaomba watu wetu wa bodaboda katika kaunti ya Nakuru, ukiangalia wengi wameingia kazini na hali ni tulivu. So tunaomba tu watu wetu wa bodaboda venye wameamkia biashara wafanye biashara, na sisi hatutahusika kwa jambo lolote, na tunaomba wale wako kule nyumbani ambao wamehofia kuja kufungua biashara, Nakuru imetulia na kuna jambo lolote mbaya. Wale wana biashara wenzetu wa magari, leteni magari muendelee kubeba watu. Wale wamefunga maduka, kujeni mfungue biashara, sababu pia hali ya usalama iko shwari, kukuwe na amani na watu waheshimu biashara wale watu wengine. Amari twajetwa Mwangi Muraya wa Nyambugi na ndi muteteri wa ihoto cia kiumundu mucio wa Nakuru, na nima andu nimekwirigirira nimekumira guku, no mathina maria meho ni ati o kuma kiroko ni kuonirio makari manene maria mahuthikaga kuhurana na icia ng'ombe. Ngari iria turonaga thirikari ya Kenya ikihuthira kuria Haiti cia kuhurana na ekinaĩ, ngari icio ni ikoretwo igithunguka mucio wa Nakuru na ngari cia borithi. Muhia uguo niguo maundu mahana na ugitiri ni mugacirithie na njira nene ituri ciothe cia mucio wa Nakuru, na makiria barabara ya Kenyatta Avenue kuona niyo gaturo ga biacara guku muciini uyu. No ni ndeto tuguthie na mbere na kurumanirira nayo gutigirira muthikiriria wa ceceni ya Inoro FM ndanahitũkwo ni ndeto ona gaturumo. Mwaro ni waku mwena wa studio, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Muciĩ wa Tuginotana, Muhia wa Maina. Tuingire kuria Murang'a kuria barabara ciothe cia kuingira tauni iyo ihingitwo, na nyambo ni maabitha borithi makiambiriria barabara ya kuma Thagana kuingira Murang'a tauni haria itura-ini ria Kabuta. Ona ahũri biacara tauni-ini ya Murang'a makiuga mawĩra mao ni mathararĩte na njĩra nene, na ũhoro makĩria rĩu tũkũmenyithio nĩ Victor Kĩnuthia. Geithĩka Victor. Thengio muno nĩ ngatho cia mwanya na twĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mĩhang'o no irathiĩ na mbere ona gũtuĩka ti nduka ciothe cihingũrĩtwo. Gũkũ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, maabitha borithi mecemba, na ndagĩka ĩno tũkwaranĩria na amwe marathiĩ na mbere na wĩra matwĩre customer kana wĩra ũhana atĩa. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku. Njĩtagwo Gĩkonyo kuma Diplomat Kĩnyũthi. Thaa ici wĩra wĩ thĩ hanini tondũ customer matiroka ũrĩa mokaga, already nĩ metigĩrĩte, marona mũrũrũngano tũgũkorwo mathaa mangĩ, no tũrenda kũmera gũkũ thigari-inĩ icigĩte ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrie ona anake mangĩtua kumĩra matikahutie biacara cia andũ. Thengio muno. Twĩna mũthuri ũngĩ o akĩrutaga wĩra wake. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre gũkũ maũndũ mahana atĩa. Okay, kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Njũkĩ na ndutaga wĩra wa Kĩnyũthi ona niĩ. Gũkũ Murang'a taũni rĩ, wĩra wĩ thĩ mũno, andũ matinoka, although nginya barabara ngari itirathiĩ. Rĩu taũni gakorwo andũ aingĩ mokaga taũni ya Murang'a tũtikaria gũkũ. Andũ nĩ metigĩrĩte, rĩu tũikarĩte oro ũguo tu, ona tũrauga ithuĩ tũheo rũtha nĩ ithuĩ tũinũke tondũ gũtikĩrĩ wĩra wĩkuo. Thengio muno. Acio no amwe arĩa marĩkĩtie kũhingũra biacara ciao, na nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria wa Inoro FM atĩ barabara ya kuma Sagana kũingĩra taũni ya Murang'a, maabitha borithi me harĩa taũni-inĩ ya Kabuta, na ngari ciothe iraingĩra taũni ya Murang'a ciumĩte Kĩrĩnyaga no nginya cirorwo. Wona woka kũrĩa guothe taũni ya Murang'a gwakagio mĩaki, gũtirĩ handũ hatarĩ na mbũtũ ya maabitha a borithi. Ũguo nĩ kuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ũguo nĩguo gũikaire gũkũ taũni ya Murang'a. Twĩ gũkũ tũgĩthiũrũrũka, kũngiumĩra maũndũ mangĩ nĩ tũkũmenyithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Gũcokerie Mwaro kuma gũkũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Kĩnuthia. Mũthikĩrĩria, tũkũrũgamĩra hau mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩrĩ, no na atĩ kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Super Highway makiria mwena wa Roysambu kumagio mathaa-inĩ ma rũcinĩ, mwandĩki Jathani Kamau aratũmenyithia maũndũ matirĩ maragĩrĩra, gũtirĩ kũrahingũrwo kumana na nyambo ya maabitha borithi arĩa mahingĩire andũ arĩa maroima kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 kuria mwena wa Zimmerman hamwe na Lumumba Drive matura mangĩ kuri na nyambo nyingĩ ingĩ arĩa megũtanyaga gũka taũni makĩrigĩrĩrio na kwao mĩciĩ-inĩ. Maingĩ no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia o gũkũ mũciĩ wa Tuginotana. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Muhia wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Inya wa mwere na nyama
nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku nĩ kũrikĩria ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. ceceni hakuhĩ nawe watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu mũrathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria nĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyĩtie ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani andeithĩtie akamenyerera na akangitĩra ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie kwerwo atĩa gũikaire atĩa maũndũ marathiĩ atĩa tũkuga Ngai mbere maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Ngai athi na mbere na kũririkana bũrũri witũ na kũririkana andũ ake kũririkana ona mĩtũrĩre ya andũ ake tarũwa imagine mawĩra maingĩ matinathiĩ kangĩ nĩ mahingire biacara angĩ mena marũni marĩhaga o mũthenya angĩ ona rĩngĩ nĩ kũndũ megũthiaga kũrigitwo na maũndũ marĩa mangĩ Ngai arotũririkana na aririkane bũrũri witũ na aririkane andũ ake na tũthi na mbere na kũhoya na gwĩtĩkia Ngai na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai arogathwo rĩu ũhoro wanakinya hau rĩu nĩ kũrikĩria gũthiĩ na mbere tũgũtwarana wega tũkĩũmanagĩrĩria tũgĩkĩranaga hinya oho nĩ tũkũhoya tũkĩrĩkĩrĩria na nĩgetha twĩre Ngai atũririkane na tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩ tũkoretwo tũkĩgiginyana na tũgĩcũrania na tũkĩririkanio ũhoro wa kwaga kũgũra guoya mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũhoro wa kwaga gwĩtigĩra ũhoro wa kwaga kũmaka ũhoro wa kwaga kwenderio guoya nĩ tũkoretwo tũkĩririkanio tũgĩe na ũcamba tũgĩe na wĩtĩkio tũrũgame wega twĩhande nĩ tondũ twagĩa na guoya maũndũ maitũ maingĩ nĩ matũritũhagĩra andũ rĩngĩ nĩ mekaga maũndũ makamatwarĩrĩria mehia-inĩ nĩ tondũ wa guoya ona andũ ningĩ makaga thayũ nĩ tondũ wa gwĩtigĩra ona ningĩ nĩ tondũ wa kũmaka no mũthĩ Ngai nĩarenda gũtũkania gũkwarĩria na kũnjarĩria atĩ tũtige kũigua guoya tũtige gwĩtigĩra tũtige kũmaka tũtige kũgĩa maĩ nda nĩ tondũ nĩ atĩ ningĩ ũndũ ũngĩ ũkoniĩ guoya na gĩthũngũ no tuge fear delays progress atĩ guoya nĩ ũtĩragia
uthii wa na mbere. Guoya ni utebebagia uthii wa na mbere. Guoya ni utebebagia gukura. Guoya ni utebebagia no kagiria mundu athie na mbere. Guoya ti mwega ugithoma thiini wa ibuku ria Thama 14 muhari wa 15 Exodus chapter number 14 verse 15. Nake Jehova akira Musa atiri urakingaira niki aria na ciana cia Isiraeli uciereithie na mbere. Ona ni njukire gukwira utige guoya utige kumaka. Thie na mbere. Kusonga ni kusonga, guthie ne guthie, guthonga ni guthonga, guthie ne guthie, tigucoka na thutha. Ugathie na mbere na muturire, ugathie na mbere. We ndukae gwitigira, ndukae kumaka. Ona tweta buru ni uhoro wa guthonga na mbere, ni uhoro wa guthie na mbere na muturire, ni uhoro wa guthie na mbere na itua riri otwete, ni uhoro wa gutigirira uria wothe otwete ni wawika. Gutikumakania mehenga, gutikumakania ihingo, gutikumakania igiria, gutikumakania kegirireria, gutikumakania ona guoya wendeirio. Ni atiriri ugie no uhoro wa guthie na mbere na muturire. Mwanake wiho warikirie thukuru, na riria rikirie thukuru mwanake uyu mawira manirwo agetigira, akarigwo ati ona ndona wira uyu ri nguruta atia, agetigira kuya private, agetigira kuria wira, agetigira kuria wira. Hagikinya handu muthenya umwe wa mithenya, tondu mwanake uyu etigagira tu kuregwo kana rejection, etigagira tu no apply mawira maingi akiregwo, na niacokeirio riboti nyingi cia kwirwo hindu na succeed wira uyu ndukuhota kuruta ndunoywo. No ni ati agitua itua muthenya umwe wa mithenya aki-apply wira, na apply wira agikora mieke miingi muno ya mwetereire, ni tondu wa kwaga gwitigira, ni tondu wa kwaga kuigua guoya, ni tondu wa kwaga kureka guoya umugiria thie na mbere. Onawe ri ni undu uriku ucio urenda gwika? Ni maundu mariku macio urenda gwika? Thie na mbere na kumeka, tiga gwitigira, thie na mbere na kumeka. Ona ko ina tuvia tunini ambiriria na tuokorwo ni biashara, ona kana ni kugia na mucie kwa andu metigagira makiuragia. Riu ona twarathimwo na ciana ri ikariaga kina ikanyua kigaci thomithagia naki. We chukua hatua ya imani, take a step of faith, ohea ikinya ria witikio, utashukie na ndukareke guoya uguturia mutondo-ini, ndukareke guoya uguturia kwamite, ndukareke guoya uguturie o hau waremererwo. Ta imagine ndereba wina ngari na ni gutenderwi, na ngari yo ndiri na ceni na ni kuroirite na irabatara kwambata handu kirima-ini. Ndereverwo ni andu ona agikagerio erwo amihe maguta manini ri agetigira, ndakiuma hau. Onawe ri tiga gwitigira, guoya ni muru. Ino we by the way ona guoya itikaingĩra iguru, wagetigira niki? Ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi, ndukarekie igai ritabuthaga. Ona Shega wabiri atura ni guthie thiete, ona nie ni kwenda nimendanga, wacha uoga.
Nego thiete nginyukithetio ni roho no nguthie wetigira wa maka waigua guoya ndungithie handu ni tondu gwitigira ni gutiragiria uthii wa na mbere kugiragia mundu athie na mbere na muture ni gutumaga mundu avacie ikinya ria muture kana tiguo mirithu na Mustafa wa Ngarari ganduka-ini kusonga ni kusonga ndugetigira na ndukamake itua riria tuite ikaguo ikoria kwagiriire na korwo ni guteithia mundu ni ati gatagati-ini ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe ona muturire-ini ndukaigue guoya na ndugetigire na ndukagure guoya kwi Ngai munene matu-ini ukaga na akarumbuia andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe arokuhotanira na aroturirikana na arokuririkana na aririkane bururi witu Elijah Vandika ni ndakuona na Mustafa wa Ngarari ganduka-ini ona Kimotho Lefty mwari wa Gicuki miri wa ithiro wa Mwangi Olivia Keva Soni Victorious asanti sana tugithie na mbere na kanitha uyu wa kurikiria miaraho ya umuthe wa mutonya wa Prat asanti sana ona Danu wa Nduthekio muno makiria urathimo ni Mwathani tugitwara na wega tugithie na mbere na kwihoka Mwathani ona gwerekereria Mwathani maundu-ini maitu mothe na kumwira Mwathani ni tugutoria ni guthie tuthiite na ni gukwagira na ona hena family kwenda kumiriria kuria gwitu itura ria Njiro itigitwo ni muthuri ugwitwo Kavaya Kavaya wa Ruhara ni ahurukite na agathikwo muthenya wa Tuesday next week kuria itura ria Njiro Ikino na Kavaya arohuruka uhoro ni gutwike guo ona aria giothe maragirira mahinda maritu hena family ya muthuri ugwitwo John Nyoike Gacusha na kuri mutumia yake Margaret wa wira Nyoike na ciana Michelle Jerry Tiffany Wairimu na Christine Jain aria ngimetaino poreni sana na mukimuhurukia muthenya wa rucio igongona rigakorwo Sacred at Catholic Church Ruthimitu kumathenya gicokia thikwo Ruthimitu na Joan wa Star Travel Tours ni akujirite de muhe pore ona aria giothe maragerera mahinda maritu Ngai aromuririkana aromuonekanira Ndimiro King'ori wa Magumu ni ndakuona thekio muno makiria na John Kihiti thekio muno makiria tugitwara na wega ikinya gwa ikinya tukihoka Mwathani tugitikia Mwathani ona Richo Jega thekio muno makiria ona Esther Karaja wa gwa Kairo thekio muno makiria tuthina mbere na kwihoka na gwitikia Mwathani na kumwirekereria maundu-ini mari mothe na ngeithanirio kuria PCA tena kwa mutungatiri PK muthenya wa Sunday ni kuoga huja ndarikia kanitha wake Murikaino mena ordination ya elders na tuko pamoja na mbarikiwe sana tena sana ona ngeithirio mutungatiri ugwitwo Joyce Matheka Mbugua akuria PCA unit umoja ugeithanie muno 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 na muthenya wa Sunday arajira ena already seminar ikuo kuambiriria thaa 8 na nigiona mena youth experience be ujithi makigaririka ireto after his heart worship experience kwambiriria thaa 8 nginya thinashana hwaine kuria PCA Unity Church umoja and all the best muchungaji na ukirathimwo ni Mwathani ugithina mbere na gutungata Mwangi ni ndakuona na James Bogua na muheci Jeremia Themedo aka Mofaya wa kuria Kayore Central na ugeithanirie nginya Bakasi Central yothe thegio muno makiria tugitwara na wega na tukihoka Mwathani maundu-ini mari mothe guoya ningi ti mwega na iguoya ni ikaria thina riria gukarura ona muturire-ini uyu iguoya irio thina-ini ni tondu ungitigira ungiigua guoya iguoya kana guoya ni utumaga mundu athike taranda yake guoya ni utumaga mundu orage taranda yake guoya ni utumaga mundu orage kioneki giake guoya ni utumaga mundu athike kioneki giake guoya ni utumaga mundu age gukinyaniria maundu maria abatie gukinyaniria ma muturire uyu na maundu-ini maria areka guoya ni moru na guoya nduteithagia na guoya ni utumaga mundu agiona kuhuthira kio kiria hetwo wega ni Mwathani kumugocithia ugithoma Mathayo 25 muhari wa 25 mandiko moiga atiriri ngigitigira ngithie ngihitha taranda yaku thi atiriri ino niyo iria yaku ndagucokere kuigana mundu athiete rugendo na gitiga kigaya taranda ujambe mwakiona ati mundu uri ona atire wira githia akimithika muru na mwari wa ithe witu rucine kana miaraho eno yo muthi no gitura
Tamakaguya nĩ tũma mũndũ etigĩre ũgetigĩra rĩngĩ kũ present rwĩmbo na wĩna kĩheo ũgetigĩra rĩngĩ kũina rwĩmbo na wĩna kĩheo ũgetigĩra rĩngĩ kuga ireveta na wĩna kĩheo ũgetigĩra rĩngĩ gũtungata na wĩna kĩheo ũgetigĩra ona gwĩka ũndũ ona kũruta wĩra fulani na wĩna kĩheo kĩu ũgetigĩra kũndũ gwĩtagwo kũmenererio na gũkĩrĩrwo atĩ tondũ anga ndũraina wega vokoreji yaku ti njega anga maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũgetĩkĩre guoyo kũgirie ũtungate Mwathani. Kĩheo kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete kĩhũthĩre wega, kĩramate wega, kĩrutithie wĩra ũtegũtithia na ũtegũcoka na thutha. Na nĩ atĩrĩrĩ, ona rĩngĩ watirũka waremwo nĩ gũkinyanĩrio ũrĩa andũ mangĩenda na ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo rĩ, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, thiĩ na mbere na gũtungata, ndũgathike taranda yaku, nĩ tondũ nĩ ũgacokia ũhoro wayo. Kana tiguo Rais Kim nĩ ũkaneana taranda? Oh yes. Muciĩ watu vinotana.
Nĩ ũkaneana taranda yaku nĩ tondũ guo nĩ tũng'a mũndũ athike taranda nĩ ũtigagia yaku wĩra mĩrengo ĩrĩ wa kĩbendo nake njĩra kwaya ainaga biũ no ririkane atĩ guoya nĩ iherithia nĩ ndona ona Martin Kaukaman akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ ona Mbũgua Kamanja thengio mũno makĩria no ririkane guoya ũtũragia ũkĩa mũciĩ andũ matige gwĩtigĩra matige kũmaka matige guoya ũthiĩ na mbere na ũrĩa ũreka na Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ wega kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na gũkĩagĩrĩo kwagĩra ona mũtungatĩri Simeon Mwaũra wa kũrĩa Kayore Parish nĩ matigĩtwo nĩ sister yake Ruso wa Maitha wa Gĩthaiga wa kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru na pore sana na nĩ kũragĩcemanio kwarĩria mathiko na Sunday kwĩna memorial service kũrĩa PCA Siloam kũrĩa mwena wa Ruiru na Ruse wa Maitha wa Gĩthaiga rohurũka ũhoro na arĩa angĩ mũragerera moritũ arĩa angĩ mũragerera maũndũ maritũ Ngai aromũririkana na amũkinyĩrie wega wake in Jesus name nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. And finally brethren kana mũico arĩ na ariũ a ithe witũ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ atĩ guoya nĩ ũtũgiragia tũtũre ta ũrĩa Ngai endaga guoya nĩ ũtũgiragia tũtũre ta ũrĩa Ngai witũ endaga na Johana akĩandĩkĩra andũ othe marũa make ma mbere mũrango wa 4 mũhari wa 18 marũa ma Johana ma mbere marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Johana marĩa ma mbere mũrango wa 4 nĩ chapter 4 verse 18 wendani ndũrĩ guoya wendani ũrĩa mũkinyanĩru nĩ ũninaga guoya amuguoya ũkoniĩ kĩherithanio nake ũrĩa wĩtigagĩra ndakinyanĩirie wendani. Imagine guoya ũkorwo wĩ guoya ona wendani ndũrĩ ndũkinyanĩirie ikĩro kairĩtu maroimagarire na ngari marathiĩ na ithe kũragĩa na kĩhuhũkanio kĩnene mũno ithe akĩgiana na ngari kairĩtu karĩte mũri na mararĩ na mũndũ ũngĩ ararora kairĩtu kũraigua atĩrĩ ndũraigua guoya ndũraingĩria heho ndũrona ngari ĩno tekũra bara tũthire tũkaramwĩra baba witũ rĩ nĩwe ndereba nĩwe ũratwarithia Ngai na baba nĩ njorua ya ũtwarithia wa ngari oi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa kũmenya no in control ona mbere mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ menya God is in control. Ngai niwe wĩ matamu-inĩ Ngai nĩwe ũragũtongoria Ngai niwe ũgũgũtongoria no kinyanĩre koguo rĩ rĩaga mũri wendo-inĩ wa Mwathani na toguo ningĩ nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe eheria guoya meciria-inĩ maku na wĩkĩre ciĩranĩro cia Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkarekererie guoya ũgũterebe nĩ tondũ nĩ ũkũmocia na wonjie wĩtĩkio waku no kũharaganĩrie maũndũ tiga gwĩtigĩra twĩka mũndũ ũtarĩ na guoya nokĩo tũkũina rwa mũtungatĩri John Ndung'u nĩgetha ndoka ngũhoere Jesu nĩ ngwendete we wĩ wakwa. na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Thomaga ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na ruo rũnene mũtharaba-inĩ ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda
Kurikiria ni hotbed ya irathimo. Nĩ mahinda maingĩ nĩndĩyũragia nĩkĩ ingĩkũhe gĩtuĩke ngatho ngacoka ngamenya no ngoro yakwa na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Nĩndĩriragĩria gũtũra nawe mĩaka ĩtarĩ mũico kuma tu-inĩ ngamenya o wega no ndĩtheririe na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Jesu umbariri ona ũhotani wa thakame yaku ya bata mũno nĩguo ngahotana nginye matu-inĩ na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Jesu nĩngwendete wewe wakwa oro wa meya nĩwaninĩire muonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Oh yes, nĩtũkwenda Mwathani reke tũhoe, nĩtũgũgũtĩĩa, nĩtũkũgoca, nĩtũkwambararia, nĩtũgũkumia Ngai, nĩgũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyera ona gũtũkinyia haha rĩu ona ningĩ gũtũhe kanya ga gũka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene toguo hũthũ kũhũthĩkĩte guoko gwaku. Thengio nĩ tha ciaku Mwathani iria njigũa mũthenya. Mwathani tũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Mwathani tũwerũhie. Mwathani Ngai reke tũtuĩke kĩndũ kĩega ũtungata-inĩ ũyũ. Thengio Mwathani nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya. Thengio nĩ gũtũririkania tũtige gwĩtigĩra ĩndĩ tũgwĩtĩkie na tũkwĩhoke Mwathani na twĩke maũndũ marĩa twagĩrĩire nĩgetha tũtorie na tũtobore. Nĩtũkwenda gũkwĩhoka mũno makĩria o ũmwe wothe ũrĩ kanitha-inĩ ũmũririkane o harĩa arĩ na maũndũ marĩa aragerera Mwathani Ngai, arĩa arwaru ũmahonie, arĩa mena kĩhana maithori ũmomĩrĩrie Mwathani, arĩa mĩciĩ ĩritũhĩte Mwathani ũmonekane, arĩa mararigwo nĩ atĩa Mwathani ũromokĩra. Ririkana andũ aku othe kũrĩa guothe marĩ, ririkana bũrũri ũyũ rĩu maũndũ marũgamĩte igũrũ rĩgiĩ Mwathani mĩrũrũngano ĩrĩa gũtanyĩtwo mũthenya ũmũthĩ. Rĩu Mwathani ona kwĩna mathĩna maingĩ bũrũri ũyũ na moritũ maingĩ na mbũkĩrĩra nyingĩ nginya cia ũteti Mwathani Ngai, maũndũ makaritũha, thogora wa mũtũrĩre ũkaritũha, mũtũrĩre ũkarigithia, no we nĩwe ũngĩhota Mwathani, na tondũ ũrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene nĩwe tũkwĩhoka, nĩwe tũgwĩtĩkia atĩ thutha ũyũ maũndũ nĩ mekwagĩra, nĩ gũkwagĩra thutha ũyũ, atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwagĩra thutha ũyũ Mwathani, maũndũ nĩ megũka magĩthiaga mega, ona ũtongoria wa rĩu na wa matukũ marĩa magoka Mwathani nĩ gũkwagĩra. Hoi tũteithie Mwathani Ngai, tũiguĩre tha, twaria thakame ya gatũrũme, nĩ twaregana na ũitangi wa thakame, twaregana na ũthũkangia wa indo, twaregana na nguraro, twaregana na mbũkĩrĩra, twaregana na andũ kũnyitwo mĩgwate, twaregana na andũ Mwathani aku kũninwo Mwathani. Nĩtwagwĩta nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ, nĩtwagwĩta tũgĩgũthaitha atĩ wĩtĩkĩre gũka tu na gũtũririkana, wĩtĩkĩre tu kũringwo nĩ tha, wĩtĩkĩre tu hinya waku na ũhoti waku igĩ igũrũ rĩa ũmwe witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai gũtũigua na gũtũririkana. Rora Mwathani ciũria nyingĩ cina andũ aku Mwathani, tũcokerie no tũteithie gũkwĩhoka na kũrĩ na nduma. Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, nĩ andũ citũ twaineana moko-inĩ maku Ngai. Mwathani twaneana mawĩra maitũ na biacara na arĩa matarĩ magĩe, twaneana mĩtũrĩre itũ Mwathani moko-inĩ maku, honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩhonoko. Mwathani ndungata ciaku na kanitha waku ririkana aya Mwathani mararigwo nĩ atĩ ona arĩa menja wa bũrũri, Mwathani ũka rĩu Mwathani ũkorwo tuĩke ũtheri witũ, ũkorwo tũmũrĩkĩre tũkĩrĩkia mweri ũyũ wetandatũ, ũkorwo hamwe na ithuĩ
tugitire turangire tumenyerere tuonekanire twaria thakame ya gaturume twakwihoka na twagwitikia na twakwenda Mwathani Ngai hari maria tuiguite na tukona na tugeka Mwathani itikira guthaithika na guturirikana riu hamwe na macio mothe tuongerere witikio Mwathani mibango itu na meciria maitu na ngoro citu twairorereria na kuri we Ngai itikira guka na nigetha tutongorie itikira guka no turirikane mweri wetara tugithira na tugitura Mwathani ni twakwihoka riu gitutire githithia kugiatha tume tugihe na thayo uturathime no tuonekanire no turumbuhie no tuhe thayo twita bururi no gaciru no thiwa na mbere na muturire wagirire urathime inoro na riothe makuruhaine nario ugika uguo na nie ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 uri haria hothe uri uga amen na witikie ni wahingirio tukirigithia rurwa mwarimu Amen Martin getha njuke guhe kirathimo na rikorwo mwamenya uria yes anjoye jwa murithiro ndiro gwakana gatore kiothe na rikorwo mwamenya indo ciothe njega ona maundu mothe ni Ngai uheanaga gwata kikeno mwahorera ngoro horerai nake Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tharo murumbuia aromuririkana na bururi uyu witu na mahinda maya turarikiriria mweri wetandatu muthi wa mirungano na thutha-ini aheane thayo wake uria utangimenyeka uria utarie nigetha ikaragia ngoro citu na gwiciria gwitu na kuo nigetha tumenye Mwathani tumwende ona tumuturire onake muru wake wa mumo Jesu Kristo riu ningi ari na aria ithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio muririkane kirathimo kia Ngai ithe na kia Murio na kia Roho Mutheru tukirikia mweri wetandatu tugitura kuri utuko kwe muthenya twe mawira-ini twe micii twe ng'endo-ini twe bururi-ini twe nja wa bũrũri kuria guothe turikoragwo kigia na inyue na giture na inyue riu o nginya tene na tene amen ndagena na wikaria na tuthina mbere na kuhoya na tuthina mbere na kuhera bururi tuthina mbere na gweterera Mwathani ona kumwitikia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urathimwo jetagwo vwana wa inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangirio gwingire gukwira shalom na uhoro wa nakinya hau ni ati Jomo wa Nyathira ni eguka ikehanda thaa 8 nigetha tukorwo kigira mutaratara-ini wa kuihuria nake Jeff Mugambere yokorwo thoma mohoro mainoro miaraho mathaa 8 na njira ngwe karibu sana Jomo of Nyathira. Hi Dugata. How are you? I'm also fine. Yes. Because you are fine. Yes. Ukuna wina thayo ri. Neguo.
na ngaigua ngoro yakwe kenete niguo ni ukorora ndi na thayu tukagayana thayu Niguo. uri higuraga ngoro-ini citu Amina. ona thengia maundu mothe gukora maturituheire Niguo. indu kuona bururi witu hari ukiri Niguo. muthuki na marurungano Ĩĩ. na mururungano we kundu na kundu Nairobi ni hinge Niguo. na ngai witu ni mwega ati ithuothe twi guku Niguo. aria mahotete gukinya thiini wa mitambo Yes. iyo tukirute wira Niguo. aria mothe makihingiriwo biacara yao ri Niguo. na kana maremirwo kuhingura biacara ni undu wa wagagu kana guoya ri Niguo. kahinda kimonekane Niguo. matigage kindu gia kuria Niguo. Amen. Karibu sana riu niwe wi guku ututware wega tutindike good na murata mwende urathimwo ni thaa 8 cia miaraho. Good afternoon. uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM. Inoro miaraho. Mukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Riri bururi urathie na mbere na kuririkana mbeu njithi ya rika ria Gen Z aria makuire hindi ya mirurungano ya gutetia watho wa kigina wa mwaka wa 2024. Aikari a tauni ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia matinaumira kururungana ta uria gukoretwo ari mutugo hindi ya mirurungano iria ingi. Na huri biacara ingi matinahingura biacara ciao, no guo gutire na mihango miingi irathie na mbere tauni-ini iyo kuona andu aingi maikarire micii-ini yao. Mwarikito Githui wa Wairimu ni aratariria. Mugaru no ria kwanakorwo tauni-ini ya Nanyuki thiku cia mirurungano muingi ndunayumiria no maabitha a borithi maroneka makihura miriungo aria angi maikairie wabici cia thirikari na aria angi nja wa biacara iria hau kabere cianageria gutonywo ni mikora hindi ya mirurungano. Nie kiria ingiuga bata wa mururungano no wahinga tondu gutikiri mawira marathie na mbere na no wega gukiririkana ciana icio thirikari yoragire ni undu wa gwitia haki ya bururi. Anini aria meyumiritie tauni mihango-ini ya ya oro muthenya maugite thengia ya kwaga andu mararurungana wonjoria uhutitio ota kuri na mirurungano ni amu kwaga kuhingurwo gwa biacara nyingi ni kuhotometie. Amaretwa makwa njitagwo Kairũ Kamunge guku maandamano maria marekwo ni ati nduka ciothe ni hinge na gutire na movement koguo ni kuonania ati machifu horo wa maandamano tondu already economy ya bururi ni amba ya gwa muthenya wa umuthi gutire maandamano ni kwega matine kuno reke tukiria tuli na kono guo mekaga ni mato undu gutina kiru twero na ongerera guko twithia chero ne mwe hingure. Maugite kiririkano kio umuthi kia Gen Z ni gikinyaniru na gigakinyanira wega makiria ni amu kugirika o gutari mirurungano gutire mundu ugute muoyo ni undu wayo. No tugio na handu hakumira mathuki indo cia nduri uguo meka ni machifu umuthi na kindu gia thu na gutire mundu wale mune guthi haria akwenda guthi ndu wa maandamano na undu toyo na niguo mwega handu hakumira guthuki indo cia nduri ni wega kuhuthira strategy gitonginya uhuthire na matina gikua no korwo ni twa mararikana na kiacio reke itutie kihoto kia umundu tikagi andu makurario na nduka cia andu itikaio bururi witu tumenyerere tondu cina bururi ungi turi na bururi o witu wa Kenya cina bururi ungi na tungithukia bururi witu umuthi cina na bururi ungi tungithie. Githui wa Wairimu, Laikipia. Na tauni-ini ya Ngong'u mwena wa Kajiado ya Rugongo biacara imwe ni irokire kuhingurwo kuria no sako imwe tu ya ngari cia ukui wa muingira kuwa athii kuma Ngong'u guka guku mucii wa Nairobi. Wacuka wa Kiaria ni aratucorera mbica ya uria kuhana mwena wa Ngong'u kaunti-ini ya Kajiado.
Mihang'o taũni-inĩ ya Ngong'u Kajiado ya rũgongo no iratwarithio na mbere wega gũkũ ũgitĩri ũkĩgacĩrithio na njĩra nene. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, mĩhang'o ya ũkui nĩyo ĩronekana gũkorwo ĩrĩ mĩthararie hanini, amu no sacco ĩmwe tu ĩrakua kuma Ngong'u gũthiĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ĩndĩ ngari cia gũkua kuma Ngong'u gũthiĩ Kĩcĩria no iratwarithia na mbere mĩhang'o yao o ta mũtugo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Onesmus Ndungo kana menye kuma gĩcagi kĩa Ngong'u. Ndĩ Ngong'u na ndĩrorera gũikarĩte biacara nĩ hingũre nyingĩ na ngari gũtirĩ, no bathi kũrĩ bathi irathiĩ RAJ peke yake, ici ingĩ gũtirĩ. Ngari cia Gĩthĩria nĩ irathiĩ matatũ, gũkũ kĩrĩa gũtarĩ nĩ andũ, gũtirĩ na andũ aingĩ gũkoragwo, although biacara imwe nĩ hinge na imwe nĩ hingũre na gũtirĩ andũ ngwĩciria nĩ guoya ũrĩa marĩ naguo kũringana na ũrĩa maretwo nĩ thirikari atĩ nĩ kwega na mabiacara iruhingũrwo kama kawaida, no rĩu rĩ andũ nao magakĩona bana. Ĩndĩ kũrĩ mwena wa ahũri biacara ti nyingĩ hingũre, gũkũ wonjoria makiuga wonjoria ũmũthĩ ũrĩ thĩ. Marĩtwa njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana Turu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u. Andũ a nduthi nĩ waingĩ tondũ nao nĩ hĩndĩ nao makiuga kao nĩ hĩndĩ keruhĩte piũ, ũrona marũgamĩte metereire athii. Koguo nĩ tuge Ngong'u taũni biacara nĩ ĩrathiĩ na mbere, although ti ta ũrĩa tũngiuga nĩ kama kawaida, ĩthĩ biacara nĩ ironeka ciĩ thĩ. Onakorwo andũ nĩ mahingũrĩte matuka kana mahandĩrĩra macio, ũrakorwo na atĩ ũrĩa makorwo makĩbanga indo okorwo nĩ nja. Gũtirĩ na thĩna tondũ ũrĩa ũkorwo na mathĩna ma buruga thaa ici gũtirĩ. Ona gũtuĩka nĩ ũndũ wa guoya wa andũ gũthũkĩrio indo ciao ũrĩa manathũkĩrio, andũ nĩ mahingĩte mawĩra, rĩu mawĩra mahingũrĩtwo kidogo. So reke tuge nĩ tũrahope nĩ gũkorwo mũthĩ kwĩna thayũ. Biacara thaa ici rĩ ti njega tondũ ũngĩkorwo mĩrango ĩmwe nĩ mĩhinge na ĩngĩ nĩ ĩhingũrĩtwo nĩ mĩrango mĩnini. Andũ othe no tũretigĩra, ndĩ mwana biacara na no ndĩretigĩra tondũ rĩ nĩwona rĩu watakĩo thaa ici njũkĩte hau stage gũikia maitho nyone ũrĩa gũngĩkorwo kũhana. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Na ndaikia maitho mwena wa Gĩthũrai 45 thitĩnji cia ngari kana thitĩnji ya ngari ĩtherete ta nja ya hitia, gũtirĩ na ngari irakua andũ kuma mwena wa Gĩthũrai kũrehe na gũkũ mũciĩ wa Nairobi. No warora kũrĩ na ũhoreru mũingĩ, amu gũtirĩ na nditimũrano nene gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani, amu andũ matineyumĩria. Na warora ũkona onjoria arĩa mendagia mĩarĩro kana mendagia ibanda nĩ mahingĩte mawĩra mao, na no atwarithia a bodaboda maroneka marĩ kũu, arĩa marakĩkua mũndũ ũmwe kana arĩa marakĩyumĩria makĩenda gũthiĩ handũ. Na hau kabere nĩtũkuonete mwĩkũĩrwo mwagĩikio ngono nĩ ũndũ hihi wa kũgeria gũkĩgetha kũrĩa atahandĩte. Noguo maabitha borithi nĩ aingĩ mũno kũrĩa mwena wa Gĩthũrai 45, noguo kũrĩ na ũhoreru, gũtirĩ na nditimũrano ta ĩrĩa tũkorwo tũkĩona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩkĩo ũrona atwarithia bodaboda tondũ onao nĩ makoragwo marĩ gĩkundi kĩmwe kĩa arĩa manyitanaga na arũrũngani na gwakĩgĩa na gĩthagathago kĩnene marĩ thitĩnji-inĩ ciao cia gũkuĩra athii, na nĩo maragĩteithia mũndũ ũrĩa ũrakĩenda kuma ha point A gũthiĩ point B, tondũ gũtirĩ na ngari cia ũkui wa mũingĩ iretĩkĩrio gũkorwo igĩthiĩ mwena ũcio. No so far kũrĩ na ũhoreru, gũtirĩ na maũndũ maingĩ. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyithagia matũũra-inĩ matiganĩte ũrĩa gũrathiĩ na mbere, nĩgetha gĩkorwo nĩ ũrabanga kumagara ũkĩbange ũrĩa ũkumagara, angĩkorwo ũrĩ na ngari yaku kĩũmbe ũkĩmenye kũrĩ na nyambo nyingĩ cigathĩkĩtwo barabara-inĩ, mũno makĩria barabara-inĩ ya Thika Super Highway kuma mwena ũrĩa wa Ruiru gũka Gĩthũrai gũka nginya Roysambu gũka nginya mwena wa Allsops, na mwena wa Kiambu harĩa Thĩndĩgua mwena wa barabara ĩrĩa ya Waiyaki, nakuo kũrĩ na nyambo mwena ũrĩa wa Kangemi, na kũgũthiĩ na mbere ũguo ũgakorwo ũgĩkorwo nĩ ũrenda kumagara wĩbange na ũmenye ũrĩa ũgũkĩhota kũmanuva nginya ũkinye kũrĩa ũrenda gũthiĩ. Na macio no matamo tũikara twĩkũmenyithagia mangĩ maingĩ, nĩ ũkwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff.